wihokeire wandu aria wendete no ucio wihokeire wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru no ucio wihokete wa gukwira indo ciaku no ucio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana gugukua mathaini ma utukurira uri mihango-ini yaku riu turakurehera Wigo ni njira njega thorime na njehokeku ya ukui na ina matereba mena wigiririki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathe thabari ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana tumeritwa Wigo kuri 20425 onawe kuona ushaba Wigo, let's go. Na warori horo wigi MyMobi iha nigethe gutungatira na njira iria njega na rikio tukwenda gukorwo na njira njega rimwe maundu mahina hi ni magomagira mundu akarwara ihinda ria kuriha nyumba rigakinya kana ukanyitwo ni thabari ya naihenya angikorwo wandikitwo ni thirikari riu tega gutu gwaku amuturenda gubanga urogio na mbeca cia gutangikira ibataro riaku ni ria hina hi kugerera MyMobi ni utungata mwero wa ruti wira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hina hi thiini wa thimu yaku ya guoko na ruo na mituki gutiri maratathi referrals payslip urafatara niguo heo ngombo kirego fatara na thimu yaku uraheo ngombo ya hina hi ya nginya giciringi 20,000 iri kuregwo mushara-ini waku mweri urumireire angikorwo wi thiini wa system ndugathinike ringi wetereire o riria mweri ugathira fatani ukorwo wi muruti wira wa thirikari MyMobi ina kusort kwiyandikithia niguo heo ngombo ya hina hi MyMobi Civil Servant Emergency Loan urafatara kuhinya *531# no kwiyandikithia na rungu rwa ndagika imwe ogwitio ritwa riaku pero namba kana namba yaku ya werene kana ya kibande giaku na no wiyandikithie ihinda oro riothe muthikiriria na nikio tukwenda gukuririkania o ringi wiyandikithie marĩhi ma ngombo yaku ni mahuthie irarengo kuma mushara-ini waku wa mweri urumireire MyMobi amukira mbeca cia naihenya hinya *531# o riu tukusort MyMobi quick cash bila drama uko sorted. Adora mareketie kuigira ndona mundu witagwo Sir Nixon Burwa Ndugire, thank you very much. Jamba Makutono Masagana, thank you. No muthe tukorora maundu maria makire kuo bururi-ini witu wa Kenya mathabu mau marekwo ni mundu gwitwo Professor Kagwanja ni mathabu mara make sense kana matira make sense horo wigie cia uteti kana siasa cito haria cikinyite horo wigie by elections iri gukorwo ciekuo na horo wigie thurano icio tugukorwo tugitanya uguo karibu sana muthikiriria thiini wa session yaku kana session yaku nawe thinashara hitukitie ndagika 11 tureke twabe tukigethana na mugeni witu wa mbere ura mukinyu karibu sana. Ni wega muno kwerotia kwega biu ndakena Jeff ni gukuona ringi ndikwiriga tutirigite kuonana tutigikiriga guka guku guteretanga na ni ndagikena ni gukinya karibu sana kwerotia kwanyu mathira witu mathira no thombe na ruhuho ni kuhoreru ona gwikorwo gukirio na activity nyingi iragithie na mbere no ya andu itu kuria gwitu turi arimi akahua na macani na once in a while ni tukiri akamia karia no tutire karia kaingi gwiciria kiria tuko tumukiritie kuria ni kahua na macani na rimwe ni tukimukiragia siasa siasa cia kwanyu ngari ni ikoragwo ici mwaki ikanyita iria ikanyita na njira nene muno so riu gwiciria uguo niguo gugikaire na ndirakigua umuthi andu aitu a Inoro mwena uria ungi makiri itura ritu me kuria wa Munyoro haria rungu rwa kamukorofia karia twiragwo au niho mari ni megukorwo bagicira na former kindu kiria kiega muno kia Inoro ri na nikio tumwendete ri ni tondu muri andu very balanced na ni mwegeragia kuigua miario kana muhwa kuma miena yothe na niguo kwagiriire na riu tondu mungikia gwika uguo ri mututire kihagwo horo mwena umwe niguo riu koguo ni tukiuge makiri karibu kundu kou objectivity is key it is na gwiciria ungirora maundu ma media media gukorwo objective ni undu mwe wa bata muno thiini wa kiria tugaga guthomithia muingi na makiria guthomithia muingi ri guikara makimenyaga maundu na njira ngari urange ni tondu ungikorwo na biased media ni kuga riu andu nao mari kimenyaga ndeto cia muthemba fulani na ni biasness igikoragwo miena mingi na tuthumbura tondu na rimwe ona kanitha nayo no igituikaga biased na tona tuika yani tugia atiriri gukorwo objective ni undu wa bata institution ni ciothe to media tu niguo na kamwira nyitite ugeni muthuri ugwitwo wakiriri hari kaundu kunjiraga ati kwe kwandikitwo ni wakiri na governor wa kuria Murang'a witagwo Irungu wa Kang'ata ni kwaragia horo wigie ciana nyingi gukorwo itari na maithe mao na njugi atiriri
you know rimwe tugaga utongoria no kwaragia maundu ma siasa kuma rucini nginya hwaini yes na family values kana uhoro wa family kurungama na gukorwo inyitite wega ri ona ucio no wira wa tongoria ni wira witu na speaker na andu aria angi na mundu wothe ugiana kamweke ga kwariria muingi ri for me it's actually a concern na nikio wona doka ndorete ngienda kwamba kumenya ndeto icio ria guciheanite na no jokie ngatho muno ndiui kana aragituthikiriria governor wa Murang'a niguaga kirerembe biyo ni akoragwo ho njiraga governor wa Murang'a yes ni kuheana mataro ta muthuri na gutacokia ikinya ria bata muno ta mugikuyu na kugeria kwaria issue ya kurugamia family globally dana mirora na mwena umwe amirorete na njira nyandanduku muno tondu ati kweno yake rauga atiriri fatherlessness kana athuri gukorwo makieherera uredi wa ciana ciao ri ni ukoragwo na effect nene muno thini wa miturire-ini ya ciana na riu ni tondu nyina wa ciana ri ndigukiaria ciakwa muno no nguga atiriri ithe wa ciana gukorwo muturire-ini wa ciana ni undu mwega however na ati kuri kaundu atwarithia atenderia muno uga atiriri urore community igire andu magwitwo ahindi na arafu ni makoma matugiritie muno horo wa family niguo na ni undu wa gutugiria family na no makoragwo mari mbere economically koguo ageria kunyitithania ati family ingihotoma kana tugiko tutigutwika andu responsible ta ciari ona gukorwo tukigia kindu muhuko no kureme tondu muthuri angieherera mutumia ri atumia ni makona na ihinda itu muno ria kurera ciana na ni kuga riu economically nyumba yo ikiri ona maundu andu kwiragwo two are better than one andu eri ni agukira mundu umwe no gwire undu ungi na nejo icio tutiritwaria nawe Jeff last year ni da petitionire ni ndandikire petition na ngitwarira athuri a kiama na riu tondu nyumba no ihuire anake na athuri riu ndiu kana mugukinjohera no nginya ngiarie na da petitionite ni undu wa kiugo kimwe ni undu wa undu gwitwo wa single parenting na andu rimwe makiri horo wa single parenting meciragia ni horo wa atimia niwe ni kuri athuri ingi muno mareraga ciana of course niwe ni kuri atimia ingi muno na magiaga ciana na magathie na magatigira maithe so issue ino ya ithu kwanja gikuyu-ini ri ingikuhe statistics ri na wewe mundu muthomu na wakiria kiri ha nake no atwire 2-3 ri ungiiga atimia 10 haha a gicigo gia central kana gikuyu-ini there's a very high likelihood atandatu hari atimia acio ni mari ciana no matiri athuri that's a fact ucio niguo mari ari kuo na da petition athuri a kiama to ni ndakenire muno wa mbere nyambe njuge no ndimacokerie ngatho athuri a Kikuyu Council of Elders athuri a kiama na athamaki ni mathikiriirie na ndathire ngimera atiriria mwatiganiria atimia responsibility ya kurera ciana na mukeherera ri na issue ino ndiri yaiyukio seriously ni njuge ni atongoria itu a ruriri ku address thina ucio tondu ni thina munene muno ndo icio ni turiaria muthenya uri njita twari icio muthenya ungi so riu nie ni ndagikena ni kuona atiri to ni wika ndironete hena igesha ona governor gwitwo Irungu wa Kang'ata ri nake ni auga ni ari undu ucio na njira nene na njira nyandanduku na ndamucokeria ngatho no kuri ona kaundu nigetha tukaribithia wakiri kuri ona kaundu kemiena iri ni tukirirwo muno ithui twi mwena uyu athuri arume ugatwika tutirenda responsibility ugatwika ni tutwikite very lazy tukoragwo na nyoksana ni turehanaga nake iguru hageria kurugama ithenya-ini ria athuri ugatwika tutirenda responsibility ugatwika turi o thaini cia manyina maitu that is ithui na inyuiri mugakinya handu mugagethie Dubai muno mugathie China muno mugathoma muno ugakinya handu mugakinya handu mutumia agakwira by the way no ngunie messages cia fane muno mwire tugakura ndaretigira agakwira ni ndienda maundu maingi acha ndikwenda maundu mau uratinda ati ukinjira ni ndenda o kana kau na weherere kana kamwe we ungirwo uguo ngika atia na to ukirena kana uthongete kiri no coke wehere no riu ri hau naho njuge mwena-ini wakwa ta mutumia nyina ciana na ni ndikire muiritu issue ya gukorwo andu magikinya hau ri makinyite hau ni undu wa maundu maingi muno matiganite maingi ona mamwe tungeja kumaririria haha ri ta riu ri na ndona Zack ni akinya na nwe Zack ona koe mugikuyu muno kugira maundu maya ni akoragwa maithiritie wega but let me tell you challenge imwe yokire ri ni twagire ku prepare mwana wa kahi ku appreciate
ati riu ti uria twari tene. You see, ta riu ri maundu cultural na social maria twaturaga na moyaga mutumia no nginya ainuke mucii ekiona nake muthuri athia kambe ikare riu atumia ni marutire wira. Riu imbalance iyo ya gukorwo tutia prepare andu aitu kana anake kana athuri aria mari na turenda o mundu aikare kiundu kiria gia tene riu ri guku gutikurio nginya mutumia ari kinya riu maundu macio na to macio ni maingi muno including ugo uhoro wa guthie Dubai na gucoka mutumia na besha na wewe na besha mukagia na insecurities na maundu maingi ka mutumia ni ngiririo teti na muthuri ndarenda uguo you know maundu mau mothe ni mo ma contributed na part of it na nikio ni da petition ite athurire ndaugaga atiriri culture ni dynamic igwa tondu gutire hindi tungitura haria ona mukavi ndatura haria umirire tene ri twera ati mwana wa kairitu ndagathoma niguo tene ri twera atiriri ona muthuri ri ndagi nyita mwana na ndika kinyo kugira ndagi gwata mwana maundu mau mothe manathi macenjetie na ni maundu maingi muno so hau niho twagirwo ni kurara turikeria muthenya ungi rekagete nigetha ndimuhe ka scenario ndronire ira kuru ndratithie Kajiado ira karibu sana. Thank you muno Jeff. Yes sir. Ni ngoda kugeithia muthikiriria wa Inoro haria hothe ria ruma na njuge ndakena muno ni gukorwo tukinyitanira ihinda riri nigetha tukicenjanie meciria na tuheane mawoni na ndakena muno ni debate yo ndakora mugithie na mbere nayo no nyende gu comment kaundu kanini ndakena muno ni gukiona Kathi na Zack aratakwa na aria ngwiciria tu na destiny imwe tondu kuma 2027 tugakorwo tuikara bunge ya National Assembly nigetha tugicenjia maundu njuge ati nyika korwo ngikara mwena wa Njororoko Zack na Kathi ni gukire kuria magaikara we kuria kigumo nake uri wa kuria mwena wa kuria Zoko ya Masera na tondu ni ngikoretwo ndi speaker ri twingira kuria ri ni ngameka orientation ngamonia ici ni ndomu ici kaundu ta kau no njuge atiriri niko cigayagirwo njuge atiriri he kaundu ndaigua ke interesting muno kaundu ndaigua mugiciana Kathi na ni ndagirigana kwa igana no nyende kuongerera kaundu kani issue ya boy child no nyende kuga atiriri tugerie kumihe a different perspective hanini ugirira population ya tumia na thurire mortality ya boy child maria nini koragwo i high muno na nikio ciana cia kahini nini gukira ciana cia kairitu na koguo ri success rate ya tumia ri hindi ria andu mari aingĩ ri nitakuga ari aingĩ nio maratuika successful na kakurufu karia kanini ri ari anini arafu empowerment iria yokire ya girl child ni yokire na wevu nene muno boy child makiriganira koguo ri agree ithenya ria kwaga muciari omwe kurera mwana nili affectaga no beside that he factors ingĩ nyingĩ tari gukorwo ciana cia tuhini nini muno na riu hario nini ri ni hari aria manyuite njohi kwanza gitaru gitu gia gatakati koguo magakorwo ni anini makiria ugakorwo riu atumia ni aingĩ muno na anake ni anini muno na ocio ingĩ aria ma succeed ri magikorwo ni marakihinyiriria mwana akahi tuthabari tu tuingĩhire muno Jeff ni muthikagĩria muno na nyoks na ngageria ku imagine ukorwo guo niguo muturire uhana ni kurauma ndogo were ko ta imagine ungikara na mutumia ucio thinde gukuhagira ha ni guka kauga no menye tariu ndakura ungirora tariu ndiratindire Kajiado ndiratindire ndaigirira ku thaigire cia rucine kundu gwitagwo 46 ni gukoragwo na thoko nene muno na ku 46 nginya ndaumire ku thinashira cia hwaini undu ndira realize ni atiriri culture ya andu acio ri ni culture ya gitio throughout na njira eno mwasha manena ciana nini ri ciana ici riu citu twina cio ri ndu ciana citu tariu wewe wirikari yakwa twina mwena Zanga tungiingira ri ndu ciana yaje kuna ndronire atiriri ciana ciothe ni cinamirire igeithio na guoko kuigirirwo number 2 ni gikorwo gwitu ni kigumo no yo ni warikari yakwa na turi a nyumba emwe jigue ni anirira kuruga magiturwa ni ndingibishana nake krone we jigue tumo nawe handu he kindu tukwendaga tungigucania no guku gwitu ri ndarora ngona either ni twagirina ka empowerment flani kana ni twendete guthi na mbere muno kana ni kuri na ni gukorwo na ya democracy gukwanga ni koragwo e mbere muno ni kaundu ndi realize kuma rucini nginya mathaini ma hwaini ri ndi realize kundu kuni kuri gitio no it doesn't matter mundu wothe mukuru
kana nĩ mũthuri mũkũrũ kana nĩ mũndũ mũkũrũ gũkĩra kana mũrĩ arika rĩmwe there's some sort of respect na tika respect kanini kanene muno ithuĩ ndiramenya nĩ hatũrĩire but anyway we will get there culture ona ikemwe culture na relationship niko nacho inachagwo kwĩragwo atĩrĩrĩ mũtĩ ũrũngagwo wĩ mũnini na kagap o hau kathie gũtigĩire hau noho ngerekano yo yaingĩra kagap kauga either mwana kũrerwo nĩ mũciari ũmwe either ithuĩ ta culture ta ũndũire tene mwana arĩ wa society na icio no ngĩkora mwana we nĩ agĩtebeba hau rĩ rĩmwe nĩ ũgũthiĩ makuto wa mũhutia rĩ nĩ mũkũhĩngĩcana koguo rĩ morals cikae roads na maũndũ maingĩ mũno makahanĩka karibu sana Zack. Thank you very much. Kwero atia? Nĩthayo. Ndĩmũgeithie mwĩna my lovely sister. Wĩtagwo Kathi. Na hada ndĩrona andĩkĩtwo Kathi Maina. Nĩ Kathi Irũngũ. Nĩ Kathi Irũngũ. Wega nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Mũranjethaire mũndũ. Tondũ maũndũ ũrĩa. Nĩ Kathi. Ũreka ta mũranjethaire. Aĩkorwo wĩthoko no ũtuire. Nĩ tũtingĩkĩa gwĩkuonera mũndũ. Ajero ndĩguogerete rĩ. No baihwa yararĩ Irũngũ. Koguo nĩ wega gĩcenjio haha nĩ Maina. Maina gũchikara kawe na Maina we hara. Ũcio nĩ ũrĩtwĩra. Nĩ agũtwĩra. Nĩ Kathi Irũngũ. Angĩkorwo nĩ aretha rĩ. Njororo kwa rĩmere kũu. Na mĩgũnda ya ngano rĩ. Akwanja kũu he mũthuri njũĩ kũu we. Anjĩrio wake athimĩirwo na rithathi. harĩa aragwa harĩa agũire rĩ. Mathiaga magĩcaragia. Titara gũkũ gwitũ Kiambu nĩ 50 by 100. Airĩtu a gwitũ Mũrang'a megiĩ gũthiĩ Njororo koma. By the way kũrĩa rĩ. Kũrĩa wathiĩ rĩ. Irio kũrĩa nĩ tu. Nĩ ono Nyandarua rĩ. na makĩrĩ ona advantage ona irio ici tu nĩ speaker koguo makinya kume kwamba moria speaker na uge order mũndũ ũtaroneka ndũngĩka order gwathikwo koguo nĩ ndakĩra nĩ gũkora speaker wa Iganjo rĩu rĩ ndenda kũhoya thĩnjo njuge ndacererwo ndagĩka cigana ũna tindi njeragĩrwo ũmũthĩ ndacererwo nyumĩte Kajiado ĩyo rarĩ na ndoka ta mũici ihenya na ngari ĩrĩa yandĩkia haha rĩ ndiuma na radio tondũ nĩngwenda njuke ngĩthikagĩrĩria njigue ũkiuga atĩrĩrĩ nĩ kwambĩrĩria tũrambĩrĩria twetereire ng'ania rĩu ndarekio haha ihenya koguo tuma mũcemanio wa mũndũ wetirwo Dr. Fred Matiang'i kanitha wa tent something ndinanyita wega kũndũ twatinda na nĩ tũkĩjoinirwo nĩ Excellency Kalonzo Musyoka rĩrĩa aiguire twĩ kũu rĩ na Matiang'i rĩ okire ta ndege nake Matiang'i nĩ agũthiĩte kwĩra Okabi nĩkĩ aretha oiga ti siasa aretha no oiga ti ũtongoria arenda gũtũmĩkĩra bũrũri wa Kenya kũgarũra na kũiga harĩa wagĩrĩire gũkorwo rĩ koguo nĩkĩo ndacererwo twatinda nake nimire nyũmba tene 7:30 rĩu twagĩtire tũgĩthiũrũrũka na reke ngwĩra makari nĩ mateng'eraga mau nginya ndamisi thikũ iria ndakuagwo rĩrĩa ndarĩ na ndereba rĩu nĩ ũgĩkuo ũthiĩ ũkĩaragia na thimũ ũkĩhũraga ndiro ndũngĩtinda aca reke ngwĩre ndona rĩu ngari ĩrĩa ndwarithagia rĩ rĩu ndingĩkĩria igana ingĩkĩria igana kwanza ndĩna mũtumia na twana rĩu nĩ nyonaga haha rĩ becoming a foolish man ona ndĩ nyika no nginyirie 110 ndikĩragia kuma na ndĩna ngari ĩna 260 nenge ya 180 ndikĩragia rĩu reke ngwĩre koguo rĩ ndĩ nĩkĩ ndĩrakurumanĩte na gakari kĩgĩa Stroma na twĩ na mũtumia by the way rĩu rĩ Kenya ngwĩre nĩguo gatigũtheka kĩkĩra gũthekia Jeff rĩu rĩ ngĩkimwo ndakimirwo nĩ rori harĩa Rũirũ haha Rũirũ stage ngĩkimwo nĩ rori na mũthanga gakari gagĩkurumana tondũ karĩ speed gakurumana rĩ airbag ĩkiuma harĩa ndokire kũrutĩrwo rĩ tondũ nĩ tũhete mũcibi harĩa ndokire kũrutĩrwo rĩ andũ arĩa moka rĩ mambire kũbora no ndireigua ngwĩciria airbag nĩ koragwo kinyamũ kĩu nĩ gĩtũma mũndũ aringĩke kana agĩe na rĩera something of that sort airbag nĩ ĩrĩ chemical either ndũkaringĩke kana ũringĩke ndiũ nete ĩkaga rĩu rĩ hĩndĩ ndĩ diesel nĩ ndĩraigua ngĩborwo rĩrĩa ndonire ũguo rĩ ndambire kũra gĩthiĩ rungu rwa mũtĩ warĩ harĩa rĩu ngĩra kanda yamenyire hau tanjehereria nyina andũ ũguo ĩ o rĩo gĩtiga mama ndĩmũra andũ mambie kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ hau ndaigua atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩkia kũmũrwo nĩ kanderia Inoro nĩ kanderia Inoro rĩu ngĩthiũrũrũkĩrio andũ maigua nĩ kanderia Inoro rĩ maihũrire handũ harĩkũ rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ ngĩgĩa na trauma ndĩracokire gũteng'era ngĩkuo nĩ borithi ndereba cia thirikari na ngari icio rĩ cithiaga na 150 tondũ nĩ ngari njerũ na ndĩrĩ na breki thĩ na ndĩrĩ na kĩ rĩu ngari ciathia na nĩ ngari nditũ rĩu rĩ ũmũthĩ mũndũ kũguĩte rĩ tondũ mwena ngari ũta icio rĩ nĩ mũrata wakwa rĩ niĩ ndirateng'era ũrĩa njiguire nginya ndahiũha matũ na ndaheha tondũ rĩu 150 njĩrĩga hĩndĩ ĩrĩkũ hĩndĩ ĩyo koguo nĩkĩo ndacererwo
na ndera munene ngũikaga gũkũ rĩ anjĩra nĩ arenda mwaranirie koguo nĩ ngũgũtigĩra namba yake na rĩngĩ ndahota ndĩmũhũrĩre mũcire nĩ arenda mwaranirie na andũ ainoro tondũ bũrũri rĩu nĩ hĩndĩ ũrakĩgaywo mũhiki rĩ nĩ aratherire atirĩ ũndũ ũngĩ na mũhiki nĩ mũigĩrĩre nĩ ithe mbaũ-inĩ mũndũ ũrĩa ũramwenda rĩ oke kũrĩ ithe na ithe rĩ nĩ mũikia wa kura kwĩna andũ arĩa maretha gĩtĩ ũrĩa ũkĩrĩ ho no arakĩenda rĩngĩ Matiang'i nĩ arenda gĩtĩ gĩa president nĩ ndĩraigua Kalonzo nĩ arenda ndĩraigua anacio angĩ nĩ marenda mũndũ wothe ũretha rĩ aikia nĩo magaikia kura koguo mũndũ nĩ agũthiĩte kwĩra Maathai ũrĩa areciria ageka atuĩka president ũnjohere ũgũcererwo na debate ũmũkwaragia rĩ ndingĩhota kũingĩrĩra tondũ ndiũĩ harĩa kumĩte tũkwagaga atĩrĩrĩ kathĩ ũmũthĩ mũthuri wĩtagwo governor Irũngũ Kang'ata kũrĩa gwitũ nĩ akwandĩkĩte article igũrũ rĩgiĩ ũrĩa ciana ihutagio nĩ gũkũra itarĩ na maithe ũrĩa ciĩkaga atĩa ihutagio kũhutio kana gũkorwo na igeca ũrĩa cituĩka affected korwo ci affected uga mũraiga kũhutio tũbũgũ coka ndĩkire rĩmbi nĩkĩo ngwendaga ndikae kũingĩrĩra ũndũ itũ kathĩ akauga atĩrĩrĩ nĩ twagĩrĩire nĩ twĩcirie ũhoro wa single motherhood thĩinĩ wa Central Region na ndakorwo ndamwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũkĩrĩirwo mũno ta arũme kwaga gũkorwo twĩna ũigĩrĩki kana twĩ responsible number 1 number 2 kwaga gũkorwo tũkĩrutanĩria number 3 tũgakorwo atĩ rĩu niĩ na maitũ wa Njikũrĩ niĩ nĩ thikagĩrĩria maitũ mũno ũguo na Jerry kana mũtumia wakwa rĩngĩkorwo rĩ nake rĩ ndimũheaga priority hau nĩho tũkiuma nake wakiri rĩ ekĩra ũhoro ũcio mũkonde auga atĩrĩrĩ empowerment ĩrĩa ĩkĩtwo ya girl child rĩ nĩ ratũma mũtumia wa mwana wa kairitu atũgĩrio na njĩra nene mũno nake mwana wa kahĩa ageka atĩa agakorwo thĩ mũno agatiganĩrio rĩu hau nĩho tũkiuma ndĩrenda kwaria mũno tondũ this is a whole topic no nyende kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa marathikĩrĩria niĩ ndarerirwo nĩ my mother single koguo rĩ literally niĩ ndĩ mwana wa single mother na maitũ mũgũre rĩ atũrĩire tũrĩ ihĩ ithatũ na ndatũrereire gwa ithe na nĩ agĩkoretwo akiuma kwa mũrũme koguo atũrereire bara so you see now that's a dangerous trajectory tondũ rĩu rĩ no ũrerwo nĩ single mother nĩ mũthuri wakua amũtiga mũgũnda no ũrerwo nĩ single mother nĩ tondũ waingatwo mwacoka kwa baba wa mamu wanyu koguo rĩ wacoka kũrĩ kũndũ kwĩna mũthuri guka wanyu kana wacoka kwĩna mũthuri mama wanyu kana kũu mwatigwo nĩ baba wanyu wakua rĩ kwĩna mabrother make koguo the shadow of a man looms large no ũngĩkorwo wĩ mũciarwo nĩ nyũkwa wĩ bara tarĩ mami ekaga ũguo ũgwati mũnene rĩ mami arĩ literally mama mboga tika mĩkora ĩno yu aragia ũhoro wa mama mboga ĩtamoĩ mami endagia nyeni akakerera nyeni borithi agakerera nyeni civil servants tũtarĩirwo buroti agacoka agathiĩ akagũra iria kwa Jeff agoka karĩthima na tũrita akenderia andũ nuthu ũguo agacoka akoya waru akagũra waru thoko agoka akoa akongerera value na kũa akenderia civil servant anake matahikanĩtie tawe rĩu tũtahikanĩtie rĩ rĩu no nginya ndũngĩhota kũa waru mami arutaga wĩra ũcio secondly athuri arĩa mathiĩ kũruta wĩra kũnene rĩ atumia nĩ matigirwo icagi rĩ rĩu no menya nĩ athuta borithi andũ a kanjũ na andũ akĩ koguo mami arutaga wĩra ũcio literally the lowest of things tu nĩ ahũraga nguo cia family iria ciena tene maid tiandĩkĩkaga icagi-inĩ koguo andũ atene gĩcagi handũ kwandĩka maid rĩ family iria ciena mbeca rĩ cietaga atumia a itũũra na nĩ ahũraga nguo kathi agetana ahũrĩrwo kĩ nguo cia ciana ciake kana ciake kana cia family wa mũico rĩ mami atukomboreire nyũmba koguo niĩ ndereirwo nyũmba ya mbere ĩrĩa twakomboreirwo rĩu mami ũmwe kwa mũtheri yarĩ ya mabati karĩ karumu kamwe na twarĩirwo nĩ igunya bara tondũ nyũmba ĩyo ĩigagwo mbaũ na ĩigagwo mabati na ĩigagwo gĩko ketige kwaria wakwa tondũ nĩ ndĩrandĩka ibuku no ngwenda kuga atĩrĩrĩ single motherhood rĩ should be contextualized nĩ kũrĩ single motherhood severe ndũ nĩ kũrĩ single motherhood ĩrĩa ĩragwo atĩrĩrĩ mũthuri ũcio rĩ mũtumia ũcio rĩ nĩ akĩrĩ mũthuri ũmũroraga na twara nĩ tũmũĩ no nĩ kũrĩ atumia arĩa literally ndari nĩ gũkua kũhona mami athiaga mabuti acoka rĩ aroka akĩrĩraga tondũ nĩ agire nginya irio kĩrĩa kĩonekire gĩathirĩra kũu athire agĩcoka single fatherhood
yeratha single motherhood tondu single parenthood ndo nginya arume no tutigatigage arume ona no matigagwo ni turi ciaria okay na single motherhood actually is a severe menace iyo niyo fakitaga ciana ukira single motherhood yes we okay dora ri Jeffrey mwina kathina my speaker ri ni rona ta mundu akimenya de product ya single mother duhana ukidora uguo ni ndiremetwo acha no ngaingikirwa ati ndafektirwo ni kwaga baba acha di ukidora nima kugwo ri ona ciana icio ringi na ringi ri nä cithia cikagira gukira iria ciarä na maithe true kuringanaga na riri na niho ciana cia ihini nyenda guciariria mundu wothe ohana tanie nawe na speaker yes gutiri mundu koima na njira uteithie mundu rume gutiri mihire ya tuthikiriria umuthi igie kumenya muthenya uria waciarwo wina ngengere yes we ni ugateithia nyukwa ariwa maituguo ariwa thoguo na mutumia waku na ciana yes gutiri koima na njira taru Jeff mutho na ngwendete hari mbeca ingikuhetwo na mutumia gutiri kindu kathe angejetia 5,000 ndi nacio no ndimume ndingimuma kathe ndangirarira sasa honto ndangirarira ona ndirabatara kumenya ona ndirabatara kumenya no ngerekano yuma ngerekano matigera arafu ri ndimuthoire ndo speaker heka undu autia zaki ingienda karorwo hanini ina deeper way ni effect ri tariu hekiuria woria mundu angikurora uguo ri ni arona tawe mo affect ni effects ici ni psychological no ni mundu very successful no ne Jeff ikaire hau kana Zak kana kathi ha ikaire no mundu maria me kiongo giaku but again because you are able to double deal na kuhando maundu ri economically we sawa na maundu mothe no maundu maria marathi na mbere na hau no iguaga riri ona emotional intelligence capacity na capability ya kuhando maundu ndiyo kana iguite arume mundu ararugama ngorofa-ini akaruga akerekia muthuri inspector bwerega kuruga kuma Nyeri Rhino Hotel 4th floor niki kiu undu ucio wi thiini pio as mundu ni professional na ni araruta wira wake koguo maundu macio ri ni maraffect andu muno na single fatherhood nayo tondu ikuo na agree na Zak iyo niyo severe tondu ariri oguo touga ri kathinge mukora bara ri ende ngiri kana 5 ri ona nyuma na icio 5 ri nigwika ati ni undu wa ati ni no riu ri ni guti mundu ri negera koguo no nginya nyume ngahangire ciana icio angikorwo ndi single father koguo ciana icio ri ni ciaga ithenya nginya ya mundu wa guci discipline na mundu wa guci exactly koguo no nginya ukorwo wi keen muno single fathers aria twi nao ni kwenda ku appeal kurio ma create time nene muno na ciana ciao tondu ni ngiririkana ndi munini ni ndirikanaga mami agioka kundora cukuru agioka kunjariria ni ndarucire baba ndi munini koguo ni wona follow up iyo ira hauti nginya umuthi na tariu vasi cia Bible iria njui ciothe ri ni iria ndathomire ndi Sunday school ndi kana kanini koguo na maundu maria ndathomithirio ndi ni muciari no mo magaida maundu maria njikaga gwakwa ta muthuri ri ni ndirikanaga baba memory ona vague muno akinjira ngigakura iko ni twagithira na mbere ni njui maingi gukira uguo tareke ndi mumakie muno hena nyamu ndirathomaga report ndirathomaga ya this month ni suicide prevention month ni mara kuratumitwo report ya guku gwitu Kenya na particularly kundu gugwitwo Mount Kenya thini wandu arume aria magana matatu mareruta muoyo 260 ni arume Yo ni 90% out of 300 yo ni 90%. That's overwhelming. Kwa nyunya ndarwa ri ni kwirigite gwikwo story BBC tukiona arume magikua haya recently ri guku Inoro ni thiete kundu gugwitwo Kino the last 2 weeks gukwite andu 10 arume 10 haha ria fai na kirigiti for the last 2 weeks andu 6 na guti mutumia ni arume na kwiruta muoyo agikunywa njohi magakua etc now kiria kirenda gukira ukorwo ngiuria ni giki na ndio kana hihi nigikoragwo nawe kathi no ko ndangi understand no understand hihi as a man ni ukinyaga handu kaigua I have failed my mother I have failed my wife I have failed my children and I have also failed the society nitukinyaga hau that's a burden yes of course that's a burden na maybe ona noko nini ningemuteithia by the way let me tell you yes
atimia ri twi kundu kuingi muno kana iritu tuthiaga kwiiturura yes na arume nao ri taru ni ndi ciama ndi wa ciama ta ithatu na ni kwaragio muno ni ukuigua atimia kungira agia nini kungira na agia ona arika riakwa andu ni maciaga ukaigua andu ni marera na he na nui ni ndirahuritwo na nui ona he hindi ndahuritwo ngiura na nui ona he hindi gwathiaga kwanja ukoro kuri undu umwe unyonaga ugiaga atimia especially aria akuru kungira ni na maruaga naguo mehinyiriirie muno ni uhoro wa ubani wa thuri riu icio ni ndeto cia kiama ni kuigua andu makirathiri ona ni arobanire ni ona ni arekire but because tondu ni tuciaga ri na tuciaga across age ciothe ona mutumia ora warika ria maitu ni arite mania ndeto ndio hau na ni tuguthikaniriria atumia ni moragira kuria tucemanagia kiama kuruta 100 kana 50 atumia ni macokaga makorira kanitha na kanitha ni nayo spiritually wathi ku wahoya although na kuo no gukire maundu mangi magithia na mbere mariri no kire predators no kure predators ugukora kanitha ri uguthi uguo wikore ndugatari ngire mana ndiratua matunda riu ri na inyua thuri ri gwiciria anga mutire kundu muthia kwiiturura na riu ria mwana kundu mungithii kwiiturura ri kaingi andu aingi mathia njohi-ini na njohi ringi tiguteithie iguguteithia ni guthukia na kumomora na gwika maundu mangi statistic yo wagweta haha ri ngenda gukuhe another one shocking ni njikaraga handu na haha rugongo ti hanene muno na he muthuri turacemanirie nake na ni tucemanagia nake kaingi witagwo Ritho Ritho ni psychologist aranjira atiriri he handu manyuaga njohi na handu hau ri ni hakwite in 1 year ati kuma nginya ru mweri uyu turi kuma haria mwaka wanjire no andu rathira ni hakwite andu 7 ndiramuria niki aranjira tondu riri he gakona gakoragwo hoi ona twakabatithirie tugigeta Mexico ndu wa maundu mana mathia na mbere hau no gukwidawa na aranjirire andu acio aranjiraga 7 makwite andu mathiaga kiravu kiu they are all very young na hatire muiretu othe ni mwana na tondu kairia kau ni kandu mena tubesha ri ndiramuria atiriri na marutaga mbeca cia maundu mayako aranjira aingi ao ri ni anake kana thuri andu agima maybe 30s 40s na aciari mamaheaga that's the point riu ni tu maundu tuingi we na tu maundu tu Jeff na Zack ni guhete gitio muno thank you especially tondu ni story ya mami wanyu ndamenyire nduwe ni ndemiwe no ndemiwe tondu mwandikaga muno maitu mugure mwandikaga na ni undu giandika ndu mami wanyu njae guthoma kuma turi university and you know inyu ni nyu muricokia ruwi mukaru rikariri ritu tondu ku twatebebire kana kuria twaguire ri tuge kundi twakiurire no tuthondeke ni nyendete guikara ngiumagire na ngiheaga hinya ciana nyingi iriragwo ni single mothers no rore wega mahia families matugaga very serious matuga serious na maundu meri they become very serious na uhoro wa utongoria ni in my view kana kugeria kurungirira maundu na magacoka ni matukaga very serious na family ciao aigia family ciao ni irugamaga uguo ni kuga atiriri even as a society kono twa beturore turani atiriri wakiri ni hatwatereire ikinya ni haha no tucokie rwe mukaro tumikate you know na Jeff Mwikano ari kana hingo enge ndakuhurire twaragia nawe riria wathia kuona imwana na amuka ukijira jeshi nona kaundu kau gaku ka jeshi uria Jeff ni kega muno nikega muno na ndina manie twe naza by the way turathie tondu twa realize gutire mundu wina bata na ithuiri jeshi ni etire kamucemanio ikiuria atiriri ni matutia thomire ni mane twagire mawira ni mane mieke ni yagire ni atia tungika o ha tutindaga tukene wambere makiuga atiriri ni turi iheo cia kuina ni turi iheo cia kuhunjia uguo tuthiaga hau tukahura kigoco bro tukaina ta mathaa maya mere na drama mundu uma na stress makere magathira tentu kuona ihinda ria kwiiturura na gutire kujaji gutire kujaji kujaji kwento kumenya empowerment na kuhukia inywe men kuhukia arumeri ni kunina ruriri that's true kuhukia arafu tugirora riri niona hekiuria uririe Jeff kiria woria kana he hindi uiguaga ni ufirite ciana ni ufirite muciari he kaundu ingenda kuhutia hau ta mundu rumeri
wina believe ni wagiriwo ni ku provide ciana ito ni wakira icirehire muhuro wa riwa gutire kindu kiruo na gwiciria arume nginya ni maiyaga yes nie ndikwaria ciakwa muno no nie ndi munini ri handu ndari makangari ihikania ri he handu ndaire iria supermarket oi ndwarire mwana na ndianyitirwo na tio tulika hindi maundu mari moru muno na twikarire thi estate na ndo handu mwana tukiurania atiriri ugika atia mwana waku ndakararire to andu acio niwe metereire mwana ucio niwe mwihoko wa mwana ucio ona tiga mami wanyu kana sister yaku mwana uri uciarite mucia gwetereire ugika atia koguo mu ni maundu maria mareka riri unemployment bururi witu ukona youth maikaire hau they are desperate mwanake ucio ni ahikanirie riu nikio arora agatiga mwana na mutumia na ciana tondu gukiinuka wiki atia nduri kindu uratwara urathi kurirwo ni ciana guilt ikaingiha riu ri agathia kanyua manga anyua manga ri riu ri ni wacio maraku ni wona riu kiria tungika ri ni empowerment na njira citu nini baroso ino ni gap iria nene muno yerirwo atiriri youth aya gutara create employment ri ni time bomb na nikio ngiona pricing ino ya Gen Z ri ciana ici ni nyingi muno a pricing ino ri ingiaga ku address ri ciana icio ciongerereke na kohota gukorwo gikinyitana tondu wa kaundu kau sorry ni ukugweteta nginya guku mumo muthi na kina uhoro wa mani atiriri iganda no cio igatuteithia manufacturing this is not controversial phenomenon ya single motherhood tondu tutigana fatherhood tondu that's a debate phenomenon ya single motherhood ri ingitire cwo gikuyu-ini yoimire ku na yambiririe ri this a historical question na bara ya mau very nice mundu wothe ratuthikiria ri ngiye kumenya atiriri gikuyu-ini kwi maundu meri gutari gutiari divorce acha na gutiari single motherhood single motherhood ri ya created ni maundu meri wa mbere ni ucio twagweterwo mau keri ni industrialization okay ati atumia ri riu nao ni maingira workforce ni maingira labor market yes ati kaire tukaria kahikaga na 16 17 18 19 20 22 gacereirwo muno ri riu ri ni kandirio ni kindu gitagwo modernization ni kaingira thukuru twacemania university na kathi yes riu ri ndui imundu cihikanagia cia university tene tondu guthoma kuu urathoma wina mbeca ri mutumia mucii tona ni turaciarwo riu ni mwacemania muiritu uyu ndangiciara mugithoma riu ri wira ni waingira turetha wira nake ni tuona wira nake turaruta wira nake hwaini ri ni ari fatara kuinuka no oguo wainuka no ni muno otoguo nogete gugu ngitu ati no gukurugira ndungito no gukuhurira nguo ndungito no gukorera ciana ona ciana cigakamagirwo tariu atumia cucu ngeigwa iria ni rikamagwo mutumia kana mami aigwa tariu nyondo ni rukamagwo na rikaigwo na karata mami tariu ri mami ngeigwa mutumia kwa ne kama mutumia kwa ndakamaga no mami ngeigwa ucio ni mami ngeigata na kihato ona thini ona digezakri ukamati uru tondu ariri nona mutumia ucio ri program yake ni nditu muno in fact maternity leave na mogirwo ni mu petition yongererwo to mieri 3 nini muno mutumia ucio gutira tondu riri ndanagithie immediately atiga kana ka mieri eri na kindu koguo ri ona gatiko kaumite thi bale mo maundu tiga kuga tukaya ithuĩ tureta turi ithuĩ tukamekira bunge ilo basi kadiki horo haria kaumire ri ni kuhuro twahurirwo ni kuhuro twahurirwo ni muthungu nyimbo iria uga cikeino marigithathi maitu ri na thuri aitu ri andu makwira manyani na bara ya mau ri atumia aria mai na ciana ri matikirwo matari athuri number 2 ciana ici ciarwo ri ni atumia acio ri ciairetu ri no ni taingira modernization ni ciathie thukuru ni ciekora haria mwana agia kana ri muiritu ekora ni agia kana kamwe ri agakorwo ndari na njira ya gukorwo ni akuhika traditional ira kwahika stigma mutumia agia muiritu agia kana aga stigmatizo nginya mwana agia ihu agatomagwo na Nairobi ore ni aciari no ndo athoni cia gicagi koguo oka na Nairobi ire ira gicemania na Zack na Waiganjo imundu cina icoka na cina tongotore ure kaire tukaune gatheru cina chiringia todo tu kari tu kana karire ni nyanya njega riu ni ira njira kena kana tosa mani ira ko ni ira ko ira itakumenya ni koneka todo tu na mutumia ucio na twana tuigana twa athuri igana no ahikeke
nekuhota na tondu ari mundu guthomithia twana tu ri kira tari ri no maundu mo turaria psychosocial support guthomithia na gututhomithia na gututhambia essentially kwenda kuga atiriri kwi mwana wa ruhuho tore turi amatubi ma ruhuho riu hani hathuri muthuri wothe ratuthikiriria umuthi ri na nä å ndå å rä a gå kä hana Christian values, economical hardships, stigma of society na kä na nä arä kana njari å rä a tå ngä ra thuri nä atä rä rä na niä rä u haha rä niä reke ndä gae å gä atä kana ndige wä gae nä wega njugä guo rä rä nä guo å rä a ngugä ra haha rä kana ngugä re on behalf Tadi mau bagi kan dia nak kan. Kita masih kiri kebawah roba. Kebawah pada para etere ino. Nego kau ingat tu asal kan nego mau dah makioli. Cuma tu mau aku. Kalau tu dah makioli. Acha, aku gatiri rajin aku hitanga. Ani raka ugatiri. Agikoro he handu. Ureciria ni mwacemanitie nake. He mundu. He mundu university, college. Mugakare he inoro. Yeyumiria thaici riu ina platform ya kumetha na gaukaga thimĩtwo wega ndũkandehere yũndu tiga gũgĩthimĩra kama tũtigakwa ũtakuga atĩrĩ harĩ ũhoro ũcio mũndũ ũmwe wothe ũramenya no ko agĩte kana njari tondũ timehia pasi rĩ na nĩ tũkũrĩa tumĩte rĩ mwana ndangĩteo acha mũthuri wothe wĩna kana njana nĩyo ĩrĩ it is easy agĩkorwo nyina ti toxic tondũ na watumia angĩ toxic na ndio kona mwana na mwana akamenya ndakamuonia ithe athuri aingĩ rĩ mũndũ wĩiguĩte rĩ tareta tũtarwo nĩ tũiguĩte rĩ ũngĩmenya he kana karĩ gaku rĩ nĩ gaciarirwo ona nĩ karathoma na hihi rĩ nĩ mwathĩte mũkorano atumia nĩ inyuĩ ndĩrarĩria ohorai twana tu tũcemanie na maithe mao life moved on mũthuri ũcio nĩ athire akĩgũrana nawe hihi nĩ wakĩmuvire nĩ Ngai kũrathima no mwana ũyũ rĩ ona ũngĩmũthomithĩria Harvard ndũgatuĩka ithe ithe ndarĩ muoyo muonie ithe amũhe kĩndũ kĩu gĩtagwo psychosocial support na identity okay oh my you are my dad ndũĩ ciana iria cicemanagia na maithe ciĩ ng'ima cikenaga ũrĩa ũtarĩ wona tondũ gũtirĩ kĩndũ cirenda reke acemanie na ithe amũngai roko nĩ kĩhĩrĩ acemanie na ithe na nĩwetete mũno Zack gwĩciraga nĩwe ũrearia na no wega nĩgetha nĩwega kwĩaria indirect tondũ ningĩ ũkĩaria direct kwahota gũthũka mũciĩ order Mr. Speaker Gĩkũraugia atĩrĩrĩ ndeto ĩthiragĩra ko itherũ-inĩ kĩu twambe tũikĩrie hanini nĩ thaa ĩmwe tigarĩtie ndagĩka kenda twambe tũthome marĩa tũharĩrĩirie ikĩhanda wega thaa ĩmwe cia ũtukũ nĩ mũndũ kana ikĩhanda wega thaa ĩmwe cia ũtukũ nĩ tũgũkorwo tũgĩthomerwo mohoro no rĩu nĩ thaa ĩmwe ĩtigĩtie ndagĩka kenda mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe Sam Njuguna nĩ ũkorwo tũharĩrĩrie mohoro ikĩhanda wega thaa ĩmwe cia ũtukũ na nĩguo ngwenda tũkorwo twĩ nawe haha mũthikĩrĩria ithaa-inĩ rĩrĩ nĩgetha tũcokererie tũrore maũndũ marĩa tũharĩrĩirio nĩ Sam. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Bũrũri wa Kenya gũcangarara macindano-inĩ ma Tokyo makĩmathĩra mĩthia 11 atongoria mohoro-inĩ wa mũng'ethanĩro gũthingata thirikari ĩhĩke kũrĩ harĩa magurarĩre mĩrũrũngano-inĩ na nĩ tũkũmũrĩka ciĩgiĩ icera rĩa ikundi cia Akenya matiganĩte mahinda kwa mahinda thingira-inĩ wa iregi. Macio nĩ mangĩ maingĩ no na ciahanda wega thaa ĩmwe cia ũtukũ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Ndagĩka ici mũgwanja tũkwamba kwĩyũria twĩna ithurano nini ciroka kũrĩa gũgwĩtwo mbere na kũndũ kũngĩ gũtiganĩte. Nĩ tũronire kĩama kĩa DCP gĩkiuga nĩ gĩgũsapota mũndũ wa DP kũrĩa gũgwĩtwo kũrĩa mbere nothe na kũrĩa marauga atĩ
Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua kwaga go field candidate na gutuika muturia kirithini wa ngwataniro yao ni kuonania tatari na taraikara oro uguo tondu William ri kwirikanaga kire gatumire agie na meriri ni kurugamia mundu kuria Kiamba no ruriye kwanyu MCA akihota agiuka guku Kiamba gukihota mundu agithie Juja gukihota riu kiama kiambiria kwiyarira wega kuri andu maroria ciuria tukwambia harwe ndagika ici mugwanja itigarite twambe tuthathaure turore atiriri kana uguo rekire niguo wega kana ni atia gwiciria kindu kimwe kiria gwiciria mundu ta muthuri ta Rigathi wa Gachagua arageria gwika ri ni gukinyiriria kana kwenda gutuonia bica ati opposition no inyitane na ni hakwa ri ikuona uri undu muru ikunyitana kwa opposition kiria kijikiraga gaja ni kana kunyitana guku ri ni guguthie nginya mwisho-ini haria karurigini ni ndionaga ta kunyitana ku guguthie hanene nyonaga ta kunyitana guku kuri gwa tha ici rucio ni rukeririra na no edui kana muthikiriria nioi ati candidate ariho wa DCP wetagwo Bui Robert na riria agire kuiganira thini wake makia DCP agithie akiehera na ehera ri arathire kiama gitagwo chama cha kazi kiria kia Mheshimiwa Moses Kuria koguo ri hakwa ni no njuge ati kiama kia DCP ni kironeka ni kia jiangayu kana haro kana bara tene tondu ndigugiciria no ugikire mundu gwaku na mwaje gukirana ni akarugama na kiama giaku then all of a sudden onorege kumuhe tigiti no support mundu wa kiama kingi na tondu ndikire wa nyumba eyo ri no njage kumenya muno kiria giathire na mbere no kwari uhoro ria wi wa ma giutetire hatiraruta bica njega ni hararuta bica hana ta rege kiama ta gikwa njagayu kana tene kana ta mata kuiguana no siasa ya mbere specifically mbere north ni siasa interesting tondu ru kuria ri guthuranagwo na clans ni mari kaundu gaka ka bari nita bari ka mihiriga na dikwe consideration iria andu opposition mararorire no njui siasa cia ku ika maumirira ma siasa cia mbere na githurano giki kiroka gia ku ri gikandita mainwo ni mihiriga ona muno ti uhoro wa kiama kurigana nani na ndugo tondu uri orari mujumbe waku mundu gwitwo Ruku tukoretwo nake siasa ine makiria na Zak wi haha na gwicirio na Waiganjo ni mundu ukoretwo akigeria kurugama kundu ku maita maingi ni gwiciria ria mbere ndamumenyire ngirugama gaumanira pinyire nake arugamaga senator so na I am private to nikigithiaga na mbere ni uhoro cio wa mihiriga so uhoro wa ciama ndigũcia niguo ko determine but let's wait and see geciria atiriri siasa cie perspective different muno in fact siasa juga ikoragwo na maundu matatu strategy numbers na resources na unification ya Mount Kenya ri in my opinion neo Rigathi wa Gachagua koretwo akigeria kurehe na njira ciothe na JB Muturire mujumbe Ruku arari wa DP na oguo kathia rauga ri he logistics fulani voting pattern ya andu a mbere na in the spirit ya ku avoid ku divide central kindu giki ndauga gia gatatu strategy niona nie njikaire hau Rigathi aikaire niyo ingioya njoe ndore atiriri niki giki gigutuma tu recoup giti tondu gitikiu giathie na DP ri tikuga githiete kundu ungirora umuthiri he maritwa mana ma propose guforma united opposition egukoro ario candidate wao no ngirora mistake iria maraina hindi ciothe na Mheshimiwa Moses Kuria ne ugire uguo ati ni twathire uhiki na Mercedes yene niona koguo ri kiria giatumire UDA iciderurie ni tondu indio gutiari na mentality ya ni important gitaru giki guthina kiama giakio na nikio wacoka wona tuoka kwagea na nginya impeachment wacoka kwagea nginya gutengwo kwa Mount Kenya tono ngiuga atiriri hindi ya machiama ni mothe maraikio ja ni kwaga gu support uria thirikari irenda ri ku ni gutengwo koguo ngauga it is important kuya strategy area igutuma giti kiu gicoke mwena wa united opposition to kiarega gucoka yathi na UDA itakuga gia thirikari koguo in my opinion the move they are making is a correct move ndagika icigire Zak tono uri kiuria kiega whether is a good move or not nimbe kugatiriri nito karis
Itoria ngire ta Muthoni Kibagio. Gangara Boys Band, Gangara. Muthoni ni nikupenda Bari Kibagio akajo. Wewe ni wewe lenzi. Wewe ni kutimu ndota mowe. Wewe tabe to iredo uguo. Mekani socio. Eni. Akiri wewe. Kaliso ni wewe isho. Aya. Na by the way ri. Yes. Tukiari ugu nigetha tugicoka ri. Umenye ndara resign. Kuma kiama kiria kia mutwarire bunge. Kia mutwarire. Kitagwaga something democratic. Acha. Wewe ndio maramenya. One, atire requirement ya MCA ku resign agetha MP. Nigugura how to ready. Gutire requirement ya senator urenda governor ku resign. Gutire requirement ya MP urenda gutuika senator ku resign. Ona speaker urenda gutuika mubunge. Constitution requirement atire. Resignation requirement yokata gitikiria dai nake. Civil servants. Ni ndo agero gito conflict of interest. You are seen to have an unfair and undue influence. Nikyo mundu ndagweherere muingi. No waziri gweciria Jeff akuragio horo hariri. Ari no ukoro we wacia maigiri. Yes. Kiama kiria ari. Kiria kia mutwarire. Athurĩtwo kiama kiriko. Athurĩtwo na kiama gitagwo either Development Economic Party kindu ta kiu. No ndeciria atiriri ona ko ndirahitia. Ndeciria athurĩtwo na DP. Asha ona kwena shira actually. Okay, okota athurĩtwo na DP and he has to resign for him to assume. He has not resigned. In fact 6 months. Daika ya muico ri. Woni wakwa kundu kuuri twahota gugakorwo candidate aria riu magakorwo maundu mao mari mibango-ini ri ahota gugakorwo ni candidate wa Jubilee uri oratwarwo namna hii na riu uyu ungi na wa UDA no uyu wa chama cha kazi na ndio takuuliza on a political party ni the same from civil servant duration hiyo ntukwenda tuone hiyo turaria horo wa riri na ni muyo guo Political Parties Act iria yugaga atiriri wagirirwo ni gukorwo we mumemba wa kiama 90 days kiria ararugama 90 days before the election. Exactly. Haya basi. Hiyo ndio iria turarwa nayo hau. Gureke tucoke tuke turoreka na uguo niguo kuri eni wa kiama fulani ni gukurorera riu tugicoka twina Zack Kinuthia former CAS twina Kathe Irongo na nituri na mundu gwitwo Wachira Waiganjo twabetu thomero mohoro na njira Diana muthuri gwitwo Sam tucoke tuke turikiririe mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Bũrũri wa Kenya gũcangarara macindano-inĩ ma Tokyo ũkĩmathĩra midira 11 atongoria mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro gũthingata thirikari ĩhĩke kũrĩha arĩa magurarire hĩndĩ ya mĩrũrũngano na nĩtũkũmũrĩka ciĩgiĩ icera rĩa ikundi cia Akenya matiganĩte mahinda kwa mahinda thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi. And Lilian Adira has sent the Kenyans in the crowd into raptures. They have won it. The estimated cost of supplying these grade 10 books is upwards of 5 billion Kenya shillings. We as publishers remain quite optimistic that the government will expedite the settlement of our outstanding payments, for the previous supplies that we have done. Thina wa mai taikita kuri ri mai mau mahotaga gukinya maria marutitwo ku forest kana guku njura-ire andu acio ni manyua mai mau matheru maumite forest ni tondu ni kuri na ithima cia mai kuu thiini. Nitwagĩrĩirwo gukorwo tukimenya ati haria hatarĩ na oda ya igoti ni ihonge icio cia thirikari cikorwo cikiuna watho aria mataraiguana na thirikari. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyo muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na mwihoko wakwa uri gutindia thayo na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro nigetha ngumenyithie maria twatinda tugikumathira muthenya uri wothe na hwaini uyo tugukorwo tugikiambiriria kuria mathako-ini
Na timu ya bũrũri wa Kenya nĩ ĩrĩkĩtie kũingĩra mabuku-inĩ ma kĩririkano na nĩ thutha wa kũrĩkia ĩrĩ ya kerĩ thĩinĩ wa thĩ harĩ mathako ma World Championship na marĩa marathakagĩrwo mũciĩ-inĩ wa Tokyo bũrũri-inĩ wa Japan. Timu ĩno ĩrĩkĩtie thutha wa bũrũri wa Amerika na ĩgakorwo ĩrĩkĩtie ĩrĩ ya mbere thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Bũrũri wa Kenya warĩkia mathako maya ũrĩ na mindira 11, 7 ciacio arĩ nĩ cia thahabu, 2 nĩ cia fedha na 2 irĩ cia rũthũkũ. Hunter Bell just gives Morar a little nudge, and it's Great Britain 1-2. Watch for Adira on the outside. This has been so quick. Hodgkinson desperate for this gold, having missed out by a whisker twice. Adira's coming. Hodgkinson's beginning to tie up, and the Kenyans going to do it. What an upset, what a story. Oh my word, the championship record that has stood since 1983 has gone. It was too fast on the first lap, and Lilian Adira has sent the Kenyans in the crowd into raptures. They have won it. Lilian Odira nĩwe ũhotanĩire bũrũri wa Kenya mindira ya mũthia ya thahabu na nĩ thutha wa kũrĩkia arĩ wa mbere ihenya-inĩ rĩa mita 800 mwena wa atumia kũrĩa ahũthĩrire ihinda rĩa ndagĩka 1 sekendi 54 na milisekondi 62 akĩandĩkithia rekondi thĩinĩ wa mahenya macio. It's a great honor to be a world champion, and we went into the race with the mind of medaling the 3 of us. We thank God the title is back home because Mary was the world champion. And our main aim was to retain the title back at home, and it has happened. Ihinda-inĩ rĩu nake mũteng'eri Sebastian Sawe nĩ akwandĩkithĩtie history na nĩ thutha wa kũhotana ihenya rĩa Berlin Marathon thutha wa kwandĩkithia ihinda rĩa mathaa 2 ndagĩka 2 na sekondi 16. Rĩrĩ riuma nĩ igeria rĩake rĩa gatatũ harĩ mũteng'eri ũyũ thĩinĩ wa mahenya ma mũhĩrĩga ũyũ, ũhotani wake ũkĩmũheithia ngoga na ũtũgĩru gatagatĩ-inĩ ka ateng'eri angĩ thĩinĩ wa thĩ arĩa manandĩkithia ihinda rĩega mũno makĩria. Onake Mũkenya Rosemary Wanjiru nĩ andĩkithirie kana nĩ akorirwo akĩhotana mindira ya thahabu mahenya-inĩ ma atumia thĩinĩ wa ihenya rĩu rĩa Berlin Marathon na nĩ thutha wa kũrĩkia ihenya rĩu na ihinda rĩa mathaa 2 ndagĩka 21 na sekendi 5. The 51st edition of the BMW Berlin Marathon has another superstar on its list of winners. Sawe there crosses the line unofficially in 2:02.18. We shall see what is given as the official winning time. But he is utterly spent. He has been exhausted. Rosemary Wanjiru wins the Berlin Marathon 2025 just outside 2:21. Dida though, what a recovery from Dida to get second place. Wanjiru, the first Kenyan to win this race in the women's race for 7 years. She breaks the Ethiopian domination. Tũgagĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra njorua icio cia bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa ũhotani ũcio. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Tukĩhũndũka gũkũ bũrũri-inĩ na tũtigane na icio ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ ngwatanĩro ya acabithia a mabuku gũkũ bũrũri-inĩ yugĩte ĩrarandũra thirikari thirĩ wa ciringi birioni 8 mbeca iria matakoretwo marĩhĩtwo nĩ ũndũ wa kũnyagia mabuku ma grade ya 10 mwaka ũkĩte. Oroho acabithia acio a mabuku maugĩte nĩ makoretwo makĩandĩkithia hathara ya ciringi mirioni 250 oro mwaka kumana na acabithia a mabuku a maigĩrĩra na arĩa makoretwo magĩkobia wĩra wao. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna nĩwe ũrĩ na ũhoro makĩria. Hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro kĩama kĩa acabithia a mabuku bũrũri-inĩ KPA kiugĩte thirikari ĩrĩ na thirĩ wa ciringi birioni 3 wa mabuku marĩa macabithirie ma grade ya 1 nginyagia grade ya 5 mwaka-inĩ mũhetũku. Mũikarĩri gĩtĩ wa KPA Kĩarie Kamau augĩte wona thirĩ ũcio waga kũrĩhwo kwaya kũgĩa na thĩna wa mabuku bũrũri-inĩ, kuona marabatara ciringi birioni 5 nĩguo gũcabithia mabuku ma grade ya 10. The estimated cost of supplying these grade 10 books is upwards of 5 billion Kenya shillings. We as publishers remain
quite optimistic that the government will expedite the settlement of our outstanding payments, for the previous supplies that we have done, thereby enabling the seamless and timely execution of this crucial exercise of supplying grade 10 books to schools. Oho kama uneugite ihinda-inĩ rĩrĩ marathie na mbere na kuharĩria mabuku ma grade ya 10 warĩ thutha wa rũhonge rwa gũthũrima mũtaratara wa mathomo bũrũri-inĩ KICD gũthũrima werũ mathomo ma senior school kũrũmĩrĩra mendekithia marĩa maheanirwo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa yombĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri. Grade 10, as I mentioned, has got quite a number of learning areas. There are the learning areas for course books, and they are segmented based on the pathways. There are even books that target what is called TVET, the technical subjects, woodwork, metalwork, electrical, as opposed to what we are always talking about, English, Kiswahili, and so on and so forth. Oho acabithia acio nĩ maugĩte nĩ marathie na mbere na mĩhang'o ya gũtigĩrĩra mabuku ma grade ya 10 nĩ marĩkĩrĩra kũharĩrio mbere ya mwaka ũkĩte. The KICD still gives us a list of corrections that we must do so that we enhance the quality of that book. We have been going through that exercise. We are now in the tail end of that exercise so that we can get the final approval certificate to print the books and distribute them to schools. Kando na macio acabithia a mabuku nĩ matetete nĩ ũndũ wa ũcabithia wa mabuku matakinyanĩirie ikĩro makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũramatwarĩrĩria hathara ya ciringi mirioni 250 o mwaka. By taxing books, we inadvertently tax education. To date, we are still grappling with piracy, particularly of digital products, which are frequently sold at throwaway prices through social media platforms. Handũ-inĩ haceceni hakuhĩ nawe Inooro FM niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Jona. Na rĩu tũkorwo tũkĩhũgũkĩra ciĩgiĩ ũteti kũrĩa atongoria a mwaho wa mũng'ethanĩro magĩtongorio nĩ Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper, Jeremiah Kioni oro ũndũ ũmwe na ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ manyũrũrĩtie mũbango wa thirikari ya Kenya Kwanza kuga nĩ gũkorwo ĩkĩrĩha mbeũ njĩthĩ arĩa makuire oro ũndũ ũmwe na arĩa magurarire hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Maugĩte mbere ya thirikari ĩkinyanĩirie mũbango ũcio no nginyagia kĩhoto kĩa andũ 295 na arĩa mekũagĩrwo kũragwo nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo gĩkorwo gĩkĩonekana. Mwandĩki witũ Jathan Kamau nĩ ũrĩ na ũhoro ũyũ. Magĩtongorio nĩ mwandĩki wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni nĩ marutĩire thirikari mũkana makiuga kũhotekana mĩĩrĩ ya andũ 295 ĩrĩa thirikari irenda gũthika kaburi hamwe nĩ ya mbeũ njĩthĩ arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Watu 295 hawajulikani jina, is just a number of a dead person city moja na wanaenda kusikwa hawajulikani watokako. Augĩte mĩĩrĩ ĩyo ĩratanywo gũthikwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi ene family matiũĩkaine. Mĩario yake kĩnyitwo mbaru nĩ ndagĩtarĩ Matiang'i. Hao ambao wanataka kushika watoto wetu 290 kutudanganya eti kuna numbers watu ambao hawezi kujulikana ni akina nani. Unajua people are not foolish. Viongozi wetu wasifikiri sisi ni wajinga. Labda hawa ni watoto wetu waliuawa wakati ule watu wasifikiri eti watu ni wajinga. Alafu sasa tunataka kuanza kufanya abracadabra na maisha ya binadamu. Tuache hii sarakasi. Broad based government. We've been invited to it. And we said no. Let them deal with the massacre in Githurai kwanza. We are not averse to sitting together and to make this country better. But we refuse to join. Nĩmokĩire mũbango wa thirikari ya Ruto kũrĩha family cia andũ arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano na angĩ makĩonja. Atongoria aya oro hamwe na mũmbunge wa Embakasi ya mũhuro Julius Mawathe morotete thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ ĩremetwo gũkĩria ikĩro cia ũtonga wa bũrũri na nĩkĩo mũingĩ ũrakarĩte. Nilisikia serikali ikisema ya kwamba sasa sufuria iko na chakula. I want to tell them the sufuria is still empty. Malawi uchaguzi imefanywa na ule aliyekuwako amepelekwa nyumbani na sufuria kuwa empty. Hata hapa itakuwa vile. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ ekĩrire nganja mĩĩrĩ ĩyo akiuga kũhotekana nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa moragĩtwo kuma mwaka mũhĩtũku. Watoto wetu wameuawa wengi, and then we say tutawalipa maridhaa. Ingekuwa ombi la msamaha na kiongozi ambaye ako na mamlaka sasa hivi wa publish msamaha huo. We are riding on the blood of our children. Gerifa Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau.
Nao abunge arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri nĩ manyũrũrĩtie ikinya rĩa ũteti mũingĩ ũrĩa maugĩte ũkoretwo wakĩrĩirio nĩ ang'etheri ao. Kũringana na mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Injinia Gacoki Gĩtarĩ, augĩte ihinda rĩrĩ thirikari ĩhotorete gũkorwo ĩgĩkinyanĩria cioneki ciayo na iria yakorirwo ĩkĩrĩra Akenya. Mũmbunge ũyũ akĩenda Akenya gũkorwo magĩthema kũhĩtithio nĩ ateti. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi arĩ na ũhoro makĩria. Manyitaga mbaru thirikari nĩ mugĩte megũthiĩ na mbere na kũmenyita mbaru nĩgetha ũthii wa na mbere ũkorwo ũkĩonekana matũũra-inĩ mao. Ũũ nĩ mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ. Wĩra witũ nĩguo ũkamba gũtwarĩrĩria mbere ya tũthiĩte ground, na ndĩrakwĩra acio marenda gũtũtwara maũndũ ma siasa thaa ici makambĩrĩria maũndũ mao no siasa. Tũtikũga mũtego-inĩ wa kũingĩra siasa-inĩ kahinda gaka. Ngambĩrĩria siasa thaa ici nĩ kuga nĩtwatigania maũndũ ma development na nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka na thutha maũndũ-inĩ maitũ. Gĩtarĩ nĩugĩte kwa ivinda rĩrĩ barabara nyingĩ nĩ ithiĩte na mbere na gũthondekwo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, gũkũ akiuga nĩ igũkorwo igĩteithia mũingĩ na njĩra nene. Koretwo mena mathĩna ma kumĩria indo ciao, rĩngĩ mũndũ akamĩiria rĩake akĩthiĩ gũtwara kũrĩa rĩragũrwo akorwo mena mathĩna ma kumĩria, ũkonaga andũ nĩ maragonderera kũthikania nĩ ũndũ wa mabarabara. Ici nĩ imwe cia barabara irathiĩ na mbere na gũthondekwo, gũkũ ikari magĩthiĩ na mbere na gũciĩtũgĩria. Ivinda rĩrĩ tũ mwena wa Kĩmandĩ kũrĩa tũrathondeka barabara kwa upgrade ĩtuĩke ya maram, kũmĩkĩra maram nĩgetha yũke wega. Twĩna barabara makĩria 4 irathiĩ na mbere thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Kĩrĩnyaga Central. Ĩmwe nĩ ĩno ya Kĩmandĩ, kwĩna ĩngĩ ya Kagumo CCM Mũkonyo gũthiĩ nginya Mũkonyo na Kĩamaina, kwĩna ya Mũgwandĩ kĩa Njogu na kwĩna ĩngĩ ya Gĩtwe Ngomongo kĩa Rũra irathiĩ na mbere. Rĩu idia ndĩratwaraga barabara nditekũbota kũthiĩ na nĩ mũrona tũmĩhaka. Tũrakoragwo nĩ ivinda rĩritũ tondũ tũkiumĩria ta marigũ tani tondũ ndĩ mũtwari wa bikibiki. Niĩ bakwa nĩ ndĩrang'ang'anaga mũno tondũ barabara ĩno ĩrarĩ njekete mũno. Nĩ ũndũ wa bari twagĩa rĩu bata wa njine kabia tuna maendeleo marathia ba mbere no utonga ũkire gwitũ. Arĩa twendagia marigũ kutusi tũrabocaga twagũrĩ irigũ na gũkũ igũrũ tũgĩikũrũkio kĩanda nĩgetha rĩbote kuoeka nĩ tukutuku. Ciana citũ ikĩthiĩ cukuru nakuo tũrakoragwo na thĩna tondu ngari nĩ iraregaga kũingĩra, wona kura nĩ iraregaga kũingĩra gũtũgĩrĩra ciana citũ. Acue kinya andũ a barĩa bararete tu siasa barĩa mĩringa ĩrĩ magĩra ũkirĩrĩria mũnini, kwĩna mbeca cia emergency tũracaria getha tũke tũbote gũkorwo tũkĩthinga marima macio. Riboti rĩ Noro FM kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Makao haya ni makao ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Kwa mapenzi ya Mungu, mimi ndio mwenye amri ya nani atakuja hapa na nani atakuja hapa. That State House has become the theater of absurd. It is a center of corruption and money laundering. Public funds are stolen daily and used as bribes to the people of Kenya. Na kuna wale nasikia wanasema ati watu wa chini wasikuje hapa State House kwa sababu umefungua milango ya hii State House. Andũ makoretwo magĩtwo State House marakuo huko na mabathi ma macukuru magĩtagwo kũu State House, mũndũ agacoka na 10,000 na no wega mbeca icio mũrerwo mũthimũ kaheo kũrĩa Nairobi rĩ na nĩ kũinua jamii rĩ, njoke inue jamii teno ĩ haha marutaga mawĩra matirĩ na hinya. Ng'ombe ĩno nĩ yanyu ĩkamagũrĩra ĩ njoku, mũtinie maũndũ mo mũthiĩ mũkarĩ indo cianyu. Wewe tu thiĩ ona ningĩtwo mũthĩ ũyũ ndakinya ngatairo ĩyo na ndekĩre gĩothe gĩkũ. Mũingĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo nĩ wĩkĩrĩire nganja icera rĩa atongoria kuma icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri na rĩarĩ makoretwo magĩthagania thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi magĩkuruhania icera rĩrĩ na mahaki nĩguo kwĩmathĩra ngumo ũndũ ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩgĩka. Ikinya rĩa mũtongoria wa bũrũri Mũgathe William Ruto kũhingũra mĩrango ya thingira wa iregi kũrĩ Akenya ikĩro itiganĩte nĩrĩo rĩthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria mawoni matiganĩte. Mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro makĩria. Ica ikuhĩ atongoria ngathĩ-inĩ itiganĩte hamwe na ikundi itiganĩte makoretwo magĩthiĩ thingira-inĩ wa iregi mĩcemanio-inĩ ũharĩrĩirio nĩ President Ruto kana mũnini wake Kithure Kindiki. Unajua kuna watu wanatangatanga barabarani wakiongea ni kwa sababu hawana kazi. Mimi niko na kazi ya kufanya, so waendelee kuongea, wacha mimi nifanye kazi ile mlinipatia. Pale mbele tutaketi chini, nyinyi mtaona report card ya kila mtu. Ati sasa tuache nyumba ambaye sisi tumejenga imekamilika, ati saa ile tunanunua viti tuketi tusherekee, tunaambiwa asitutoke
tuache tuende namna hiyo bila kitu. Ciũria nyingĩ igĩtumũka kũrĩ aingĩ, hihi nĩkĩ kĩgĩragwo kuona nĩ mĩario yake ĩciragĩrĩrwo. Mũingĩ wa Kajiado ya Rũgongo na arĩa twarĩtie nao nĩ marutĩte mawoni ngũrani megemaine na icera rĩa atongoria thingira-inĩ wa iregi. Niĩ ndanathiĩ hĩndĩ ya Uhuru ona hĩndĩ ya Kibaki, na nĩ wega marikũkũ matihoraga mwaki tondũ nĩ ũtugi. No rĩu mbeca iria macetete aside nĩ cingĩhĩte mũno, tũraigua mamirioni ma mbia nĩ maragĩrĩ mũgakĩrĩa mũkanyua. Hĩndĩ ĩyo twakĩneagwo kanyamũ, ona rĩu ndũngĩthiĩ gũcerera mũndũ atĩ ume ũtarĩ kĩrĩa fair, kana wage kanyamũ ga gũkĩinũkĩria mwana kĩrĩa mũgate kana kĩrĩa. No Ruto nĩ atige kũhũthĩra State House tarĩ nyũmba ya kwĩyethera kura. State House thaa ici kũu andũ maratorwo nĩ nda, tondũ akorwo maruma kũu na 10,000 arona makĩria ati wĩra mũndũ arutĩire bũrũri nĩgetha arĩhwo rĩ, na mbeca icio itirĩ handũ iratarĩrwo atĩ nĩ ciarĩhanwo rĩ, nona ũcio no ungumania direct, ndirĩ ũndũ ũngĩ. Ona maragi kwao no marathiaga, no amwe ũrakĩmenya ũrĩa marekire State House rĩ, na tũkĩrĩ na andũ kwĩna mĩtaratara ya ũtongoria, kũu nĩkuo kabineti ĩtũnganaga, na kabineti nĩ ndirĩ bũrũri ũngĩathĩka andũ magĩtagwo kũu makaneo 10,000. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kiari. Nĩ mũthia wa mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Mohoro mangĩ na njĩra ithanĩte nĩ ũkũmamũkĩra wona ciehanda thaa 4 cia ũtukũ. Thiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni yaku na Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, kahinda gaka nĩ kahinda kega ga gũkorwo tũgĩcokereria na tũgũkorwo twĩ haha tũkĩaria na andĩkĩtwo kana andĩkĩtwo maũndũ ngũrani. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Sunday na gwĩciria nĩ kũrĩkia mbũgũ ĩyo nĩgetha tũmenye horo wa kĩama kĩa mũndũ nguga atĩrĩrĩ. Yes. Rĩu nyambe ihe horo wa kĩama rĩ. Yes. The spirit of unity ĩrĩa ĩho rĩ ya mũndũ wetirwo United Opposition kũrũgamia candidate ũmwe rĩ. Yes. Humanity na rĩrĩ. Kenyans maroiga atĩrĩrĩ. Yes. Ruto rĩ nĩ matuĩtĩtwo nĩ mekũmũruta. Na nĩ matuĩte itua matikũmũcokia na nĩ makiugĩte ndakaheo kanya kangĩ ga gwathana 2028. Yes. No ngĩũria Kenyans aingĩ rĩ, including ũmwe ngũragia ngĩũka mũthuri mũrata wakwa wa kũrĩa Gatanga wĩtagwo Kinyanjui rĩ, ndamũria gũthiĩ kwa Ruto tondũ it looks like it's a foregone conclusion ya Kenyans. Yes. Mũrenda u kĩũria kĩu rĩ gũtirĩ mũndũ wĩna anja. Yes. Maroiga atĩrĩrĩ, andũ acio nĩ mekũnyitana matuĩre kũnyitana matuĩre rĩ, rĩu nĩ kũndenda gũtwara mbere North. Mbere North rĩ, candidate wa thirikari rĩ nĩ UDA ũrĩa ũhetwo kĩama. Candidate wa Muturi rĩ na nĩ part of the United Coalition rĩ, ena candidate ona kwa tu wa kĩama gĩake contest ĩragĩũka legal contest. Rĩu rĩ Gachagua gũkorwo nĩ areheririe mũmbunge wa mũndũ ũrĩa arendaga gũsponsor rĩ, kĩama gĩake kĩra withdraw gĩtigũtwara mũndũ kuo rĩ, na kĩama kĩama icema iria ingĩ ciothe ta PNU gĩakwa my party nĩ twaapproachĩtwo nĩ andũ erĩ, no ũmwe nĩ former MP actually wa kũu na mũndũ warũgamaga senator. No rĩu rĩ Peter Munya tondu akiri opposition nikuo tukiriri akiuga ndakuheana candidate. The spirit of unity ni ati kundu kuu ri turenda candidate umwe uria tuguteithia koguo ri kweheria gwa Gachagua candidate ri ti kwenda arendaga ni gutindiko na ni ronire uguo tondu ni wahete mundu ucio assurance ni kumuhe tigiti ukiga inegene thiini wa coalition gwituka ni kweherio Wiper ri ni rari na mundu na ni ikambani ni ingi muno mbere no akiuga ndakurugamia mundu andu moka campaign na mundu umwe tereke kuria atiriri kungigia githurano mathira ri na ndi githurano ndiretia ni ndi mundu ndi na uru na mundu ri kungigia githurano mathira umuthi ri Moseke ni kama kiriko kingiheo candidate of course DCP exactly Jubilee ri na PNU ri na ciama iria ingi ciothe ci opposition ni Wiper na kiri magirehe candidate ko no metikirio ni spirit of unity. It would be work against unity. Kogo no gitigirwo ke ngurugie murimo ri ungi wa irathiro Malavari kwina candidate kwina by election no ranengerirwo tigiti
wa no we coalition ni kuria we na kiama no we united opposition we na kiama kuria western Eugene Wamalwa yes na kiama gitagwo DAP Democratic Alliance Party of Kenya DAP Kenya riu ri nero ile candidate go Seth Panyako kwina ciama nyingi muno kuria umenye DCP ni yarutite candidates iracukera muithidro okay ni undu wa spirit of unity koguo ri kuria Wamalwa ariri kwage kaundu ri niwe tukunyita mbaru kuria Gachagua ariri kwage kaundu ri no kunyitwo mbaru kuria leo Kibuti na Muturi mariri kwage kaundu ri no kunyitwo mbaru umuthi kugigia githurano Machakos town constituency kana Matungulu whatever tukiuge in constituency no kambani kugigia githurano ri ni kama kiriko kingi support on united opposition Wiper that's what we are telling kwa Kalonzo ati uhoro wa kuiguana ri should not just be the letter kanona kuria kwa Matiang'i kugigia ona kwena cio kwena ithurano ngatheti cirandika cia MCA kuria rugongo rwa Matiang'i ri kwagia githurano kia MCA kana MC ri kiama kiria yo support ku ni kiriko iyo ni weretwo atiriri the test of unity mahota kunyitana uguo na kuiguana uguo ri opposition candidate wa a blossom Bere North nigo turakihoya opposition yo kuria Bere North opposition yo Malava opposition yo kundu gwetirwo Magarini Coast na kungihota ka opposition yo gitigia senator wa Baringo manyita no guo ri ni makona giti magira kania ri Kenyans magukua ngoro tanu reke gwira UDA gihitia mayoe Bere North na maka yedo Bere North maka itono ndire maithori inyue kuni muraji gwa Bere North inyue atiriri kayo hitia mukure UDA kauge kwa we surprised muthuri igirira mathire atiriri tatika ngurie matigeke guo weniki urari horo wa in the spirit of unity niguo wauga no former deputy president ni aranereire kura kwa Murang'a na arauga oro nake arire feini watwira atiriri muthu mwatinda Kajiado mwena Fred Matiang'i na Kalonzo Musyoka aya Kalonzo nake angianirira ri nake Matiang'i anirire ri na matha wa ngari wakarwa andire tondu ndigwicie negetikira ringi gutuika so question where are we going to be tujite round wegani atiriri ngo ngicokie mubiro thiruruke wegani atiriri gitiga president otikio gitiga kuria thiri you can't govern gitiga MP kuga tukurugamia ireva-ini tugekira umwe Matiang'i ri aretha gitiga president ne athie ethe Kenya ngima andu mamuthure mathakaru wataguo mundu wetirwo Gachagua ri ona korwa kiri na mathina maingi riga riri ona kinianirire ndwe kwanirira kamundu akiuga ni arenda katheirwo nguri no mugiritie kumugia isa nifira mata atiriri mundu akirorera nyarari imwe oige mayanga yiri ingi nyitukie ri mwire gutumundu akuria kwenda ni kindu kimwe no kwenda ni kingi riu muco horo ri no cemania gugacemanio aria riga ri viable mundu uri riga rete no arugame gitiga president ni gucemania gugacemanio now niho Kenyans metereire ati united opposition ni makaruta candidate wetagwo Jeff Kuria uyu niwe Zaki oiga niwe guthurwo katheiru ngoiga ni Jeff na Jororoko MP mutarajiwa the 14th Parliament member of Parliament for all Jororo Wachira oiga ona kioiga ni Jeff hindi ori Kenyans ni makarurungana moige turaheirwo Kibaki replay of 2002 ati kiama kia NARC kiama kia SDP kiama kiria giothe macemanirie makiuga ni Kibaki riu ri Kenyans matigwo na candidate umwe witagwo Kibaki Kenyans are waiting for a Kibaki moment 2027 moige andu ayo othe na tiuru by the way andu moiga ati andu matigatangathe ri Kenyans matigakwe ngoro Matiang'i kuga nenda giti Kalonzo kuga nenda giti Matha Wangari kuga nenda giti mundu othe wetha giti gia president gutangatha gutina mahitia you should consolidate where your support is no hau Gachagua no hodo gatiriri liga ni tukurona wakiriri hihi no kone yaki Misiri ndi andu tondu ikikugi othe kikiuga no kiende Gachagua rugame president ri acoke akarutwo ballot-ini uria Jimmy Wanjigi arutirwo ni kwaga ndingiri tugacoka turore naku bas wa mbere nyambe njuge atiriri muti uhamba gukwambia gitina ugathie wambatite na ndungithie ina coalition utarendaga giti uthiaga coalition ni gukorwo ni urendaga giti na tondu giti gitingioneka kwira woka muingi koyaga koyaga ndiri tondu gitingioneka wi wiki ri woka na numbers ciaku tucoke haria tukuga numbers ni factor imwe no ngiagoka na numbers ciake no ngiagoka na numbers ciake muga form ki thirikari na nikio principle aya othe mena interest ya gutuika president no matingituika othe he umwe uria megwika atia megukama up nake nigetha abakwo ni ayothe tucoke hau ha
koni gwatukanwo thaici gugiethwo iti cia constituency na cia ward ona Sayuni tutingiakinya tutingiagia na capacity ya kugia na mundu umwe uri gutwika ki president abakwo nikio rona riu kundu Gachagua ri agifront akibidro DCP agafront ya Muturi tondu riri strength ya kuri ehe candidate ucio ungitwara ati candidate wa DCP Maravali ni gutemurate resources to dangiona niona tondu voting pattern tuli ni tribal na maundu mangi juke Gachagua juke atiriri you see the impeachment process. Impeachment is a process. Na impeachment ya governor, ya speaker, ya deputy president, ya deputy governor niri procedures na mitaratara na niri pointi area concludagirwo. Nyabe juge atiriri kindu giothe pending in court, kindu giothe kihangite igoti-ini iti concludetwo ginya haria determination igamikirwo no menya determination ya meko wina liwe ya kwa apiro na apiro itathirite ndugikodemo koguo ri tuge atiriri hena cira wa Gachagua wi high court na by the way ngona ndukire wambia tono ma application after application cithikagiririo koguo cira ucio no nginya ugathikiririo cira ucio Gachagua kungituika ni impeachirwo legally which is most unlikely ni undu wa maundu maria makiriho tondu hehe kindu kiagaga the right to be heard ndathikiririo ni senate ni undu wa kurwara ri ona ngikaguthwo ri ni athie no that is low like a disposition kiwatho is one of the ground yakwa John ginya cira igoti-ini in fact wakiri ngiuga ni murwaru turutikire mundu tangirwara na ni gukirwara rwarire muthuri ucio na agithie na Rombi hospital na senators matiendire kuga na agikoma na agicoka no ndi hauti ho nyuma rire he muthuri waririre wa mutwarite na ni ngomugwete tondu murata wakwa MP former MP wa Bahati Kimani wangujiri tondu aririre magithirari hau nja wa thibitari ya Kereni ri arugire mari maheni na araugire acokerio maithori Kimani ni araugire Kimani wangujiri Kimani ni for the record tuoni wakwa Kimani ni muriri Kimani ni muriri no muriri na to hau ararire tareke wasi wakurwarari gituone mundu ungi anyititwo augite ni anyitwo migwate na ucio ni gubanga tabangire kawira wega ucio ri tuhota lips undu akimura atiriri ndukomete wega we koma tawi burwaru tahigari ithore mwena wikuithie joke the legal aspect ndu abuthikiriria ri gudatumiro from the legal perspective wa mbere practice ya watho ri niri maundu maingi muno ku thiini na niri tactics nyingi muno cia gucinda cira na legally disposition ni kurwara iyo ni tumaga cira wa John client agirwa tondu ni right ya gatiba. In fact, there's a constitutional right everybody to be heard. Mundu wothe guthikiririo na mitaratara ya impeachment the accused the uriora impeachwo ni heagwo platform ya ku address na ligathi ni akire address ki for whatever reason ni arwarire tutiri expert tutiri madagitari report no iheanirwo ki kuma aria muadmitire kuga kana ari murwaru no joke ha procedure no ya shiro yohangi shiro cio high court na uma high court ri oria gugathie ri ni ugathi court of appeal oria gugathie ri ni ugathi supreme court agikoro shiro cio nduri ura take off thaici tuli applications koguo nitakumanisha atiriri Gachagua was not legally impeached. It is the court to determine. Koguo ri gutiri mundu ungi muruta ati baroti no igoti ringi gakoro na turari horo wa miaka iri na cira nduri ona ti miaka iri by the way turari horo wa mwaka na mieri na cira nginya nduri urambia koguo ri issue ya legal battles ni ra politicizwo but I can assure you from the legal perspective ekuo few gwiciria kwe maundu tutukanagia mamwe nyonaga ta tuhitagia hanini politically na ndirauga guo tondu tukiria gatagati-ini gotetiri watatu na we Jeff na we murata witu rio muteti kivyako ona niwe muru ona no aria ni uratu interview aria tangiruga mwena
no uri mboke muno yo ngikira siasa riu ri one tobe tugia atiriri wa turi horo wa andu ayo othe mari thini wa mung'ethaniro United Opposition o mundu akauga ni ararugama nyambe juge it's within their right gutiri mundu na kihoto gya kuga ni akurugama no rio gyakirugame no rio gyakirugame thina wa siasa cia bururi uyu na nie ni nyendaga tugacoka hau muno ri tondu hau niho tukaga tukehingicira tugaikara miaka 5 ya kurira tukehingica ringi ningi tukanjia kiriro kingi undu wa mbere ni atiriri hari andu aya 5 kana 6 aria maugite ni marenda kurugama tuke president ri no wina one wigiririki no uroneka ta ari a real alternative to tutingituraga guku tuhuraga inegene gukanjia mande mugakinya sade no inegene kindu kiria akenya mari na bata na kio riu ona tutakwamba kurora personalities tondu mau nimo mahite mara twikaga siasa cia Kenya ti issue based tutiendaga kwaria maundu ta mangi maria tukaga tukaria ha nawe ri ko ni mututhiaga kwariria Wanjiku ground ri bururi uno wagire no gwakinya siasa ri tutiseparataga personalities na kindu gigwitwo mafatara madwa itu na mamuingi na nie nawe riu jugi atiriri andu ayo othe ni qualified wa ngari ni mutumia jamba na ni tumuhete gitio muno na ithue aria anini kumukira kimiaka ri ni tuiguaga ni atumagiriria na tukaigua ati hena mutumia wathiete kabere gaitu na agatuhe hinya mundu tari gathi wa Gachagua ena kihoto giake gya guthie kurugama mundu ta Matiang'i o taguo mundu ta Kalonzo ri o taguo no ngiugite ni akurugama thini wa United Opposition ni aciana ni for me acio ni ojiguite kiuria kiria kene twagirwo ni kuyuria ni giki tondu ni ndarora siasa iria irathakwo ni mung'ethaniro na muno iria irathakwo ni kiama kia DCP ihano iria yathakitwo ni UDA ri na tugikora ati twakuo majority andu aitu to ti andu othe magithurire Ruto tuge andu aingi magikururio magithie magikia kura ri murenda gucokia ruriri o hau ringi ati haria warume kwiragwo mundu anarumwo ni nyoka ona gakamukwa agakunja agakunjuka kiundu giki twathire nakio 2021 tutiriaga bara turenda hasora bottom up ndeto itari na maguru tondu ndeto icio ona ngiuria andu aria mathurire Ruto umorie bottom up yari ndu matiui ungi hasla yari ndu kwanja hasla ni ndu ni mui twaga kwimenyerera andu agicigo gia gatagati ona twambe tutigane na andu angi marenda president tuke twari uhoro wa rigathi to niwe witu na niwe ona ngiariria niwe uraria na gikuyu na andu akirima na niwe uraiguika muno makiria tutikwenda mundu na no ona akiriria arugama mbere ya andu kumariria ri ni amere alternative ni ati gukira go muthenya gatwira one time wewe mwizi one time wewe nini ni atwire atiriri Kenya ri igoceire haha na ni ndigituka president guka gwika maundu maya otherwise kiriro giki turirite miaka eno turirite 2027 tungiga komitugo yo tugathie na mbere na kurira no cio niguo horo ria wi wama koguo twehere maundu ma personalities however ni ungejuria ri muthuri ucio ndarenda gutuika president kiria reka ri o tari angi tondu hau hagakiuma mundu muguo za kauga na noguo akiri arauga ri mundu mwetu no yo ugakorwo ari flag bearer ri o mundu arenda kwamba gwicokaniriria niguo agiuka metha-ini ri okia negotiate wanyita noguo niguo siasa cia Kenya tuturaga tuhuraga kana agoka kuga ni ararehe ruriri kana agoka gukiuga ni ararehe andu aria mamurumagirira agicigo kiriko kana kiriko you know uguo noguo marageria gwika riu kiuria ni atiriri mahitia maya twikaga kaingi ma mundu gutuikia kiondo agathia ka negotiate na ithue na interest citu ti ndoreri guguthia ati arita riri korwo no kuhoteke riu ni twagirwo ni kugio na ithue na MOU no atati ni mandikanagira MOU atati ni meranaga atiri ni ndige kagia gitiri ni ngeta speaker atuike minister to ni era tuka president niki giki nakio aya marenda guthi gutuka president ithui maratwirira ta muingi ta Wanjiku tondu this time round tutikwenda rhetorics tutikwenda ngano cia marimu ni mundu ni oke atuhe na ni njugaga uguo na ngauga itari na guoya uhoro wa impeachment ya Gachagua ri macio ni maundu personal ucio ni thina wake na gutiri hindi thina ucio wagirwo ni kuoyota thina wa kirima twaragia maundu no ri maundu make personal kiria ri heka undu auga kabi heka undu auga gafata muno no nyende kwa kuriganirwo kaundu auga gafata muno kega muno na kangenera muno kire tuthie wega kaundu auga gafata muno ni wamba auga atiriri tugithie metha-ini ri no nginya twirwo niki giki turaheo uririkane by the way tugithie ithurano iria cia UDA twiritwo turaheo giti kia deputy president among others but the mistake there was no negotiating
tool tuingirite kuo tutiari na kiama na nikio thaa ici ri twina ciama na ni wega muno to tutiguthii coalition ni twi bright koguo tiriri higuya githurano kia UDA gia 2022 ri mwari na ciama nyingi muno cia kirimana no ngutarire tugicidisovu mwari na kiama gigwitwo chama cha kazi mwari na kiama gia kabo gitagwo tujibebe mwari na kiama kia mwangi wake njuri gitagwo the trust party ona zaka alinagia na hau niho kadia niho kwambitio kauga atiriri united opposition ndoginya mundu mwe arie na niguo ni nyuma iguru reke warehende tu ici cia na ndaheo kanya nigetha ngurehere point ni point ya fata muno ndo kadi mheshimiwa kadi mundu ndwarikiriria ino ni point ya fata muno kadi heka undu ugire ga fata muno na niko ngwendaga gu capture ciama icio ciothe ciari kuori ni ciagire kindu gitagwo the concept of united opposition iria ni irageria gu create. By the way ngwendaga kuga atiriri impeachment ya Gachagua gwo auga ti personal aca ni twa negotiate giti kia deputy president na nikio tuhotire ku deliver kura icio ciothe twa deliver na nikio rona kirima giothe. In fact by the way they know you majorly umete impeachment iyo niona na riu tugithi ku negotiate kabire kiria tuku negotiate ri tugi negotiate ministry ino ri maikio jari tutikuga ni thina personal ku minister ucio aca ni thina witu wa kirima koguo the concept of united opposition ciama mwari nacio ona DP ari okiama kimwe na tuiguaga atiriri ciana guku barabara ndu ithu tutiari mwena ucio twina zaka turagwo atiriri mwari kiama gia zaka ithu twari azimio ithu tuonete gugakia na tuonete kuraihu na mathina maya murari ni twari ni maroka na you had part mwari na ciama kiria mwekire ri njiguaga he muthuri umwe wana guku rugongo rwana guku ndimenyaga gwitagwo ate augire atiriri mutigo kana tutiguthie na kiama mundu ni ndimwitikitie muno muno ni mundu wa Ngai no akanira ndangehenia man of God truthful man ndio mehie ni gucokera riria athire agikinya njiguaga aguthaga Moses Kuria akamaikia nja akagutha mundu wothe akamuikia nja niki tondu ru haha na ki brotherhood ki undu giathondeketwo guo ndonaga tangihenio. It is a personal impeachment ya Rigathi wa Gachagua is a personal problem. It's not a community problem. Uramaanisha ati ukiuga ni personal case. Ni maundu mai kumitonda mathomete ono kodire wakirie. Ndionire handu hari no horo wa ruriri ni ndonire maundu eragwo we agane bully agane ekire point of correction ndathikiriria nithikanire wira wakwa ni guthikiriria wakire na ugatiriri ugithio githurano-ini ri hari uria manegotiatete makauga giti kia deputy president ri gikuma Mount Kenya by the way Jeffrey mutigae go to enjoy 2017 ndari githurano-ini gia constituency itagwo Mathira na muthuri ucio mwega muno wa kuria gwitu thoko twarugamite nake ni twafinganaga nake giti na kiama kia Jubilee kuguo rimwe ngiaria ri we ugathikagiriria hanini mheshimiwa ona ndo akiuga wina matika differences kauka hindio kurekeria ruo na gwenda gukwira nigetha riu mheshimiwa ndari arario nake reke gwire morugamanitie amwe 2017 mari referee mwe twari referee niwe no muthuri mwega angienda kindu ri he goes for it aenda kindu ri ni athingataga otogoro na agithingata ndirageria kuga atiriri ngururani ino yothe mutura mutukururagia guku mugitwiraga ati aga kwari na deal gikuyu nigikaheo gikigwathi ati can I tell you Ruto nane joe wadi thini wa thirikari yo Zak ni yetheire kura cia kuigana thini wa Mount Kenya ona tano ya Rigathi wa Gachagua guteka deputy na ni amanijite gutaruranga president uria wari ho wahigwe gwitwo Uhuru wa Kenyatta totally ko urenda kuga ko ira no dia cidire okay ko ira ni metra ira no dia cidire githurano ki ni nginya nomination cia Mathira cia Jubilee
Ruto muthenya umwe mbere ya nomination ari mathira koguo kagiura ugatiriri deputy president augire Mount Kenya ri Ruto no angiacindire. By the way, o impeachment ino kuri kaude atwirire ati ona his first choice ya deputy president ndiari rigathi wa Gachagua ndenda tushiguage ithio twina tutiria nyumba yo mushiguagira ona ndo weke ikimare mani ndona ni murora kugathiri na ndakena ni wega no ngire uguo ni kwaria irabe nginya wai ni kwaria kugato ndega mari eri I enjoy the debate ndachua ndele ndezi tona kona kule nditangithikiriria mwite yo heka mundu kana kunyiri njirega guthima takagwatira tondu wa kwaga kugimara iwe mari eri yega ona gikira I agree with either of them at some point. Yes. Hamo ndumere kwenda kwaria out of what they have said. Na tondu andu marathina makinjira we okonenda kuingira gite gia kiguo kana DC uthie gwika Gachagua riu andu maradindika muno gwitwa meni ta ithano waigua meni na nä acio nä mena kura kathimba kama kura cina jeshi na mundu muge muno tigota tuthikagiririo ngire mbunge na nä ngiathurirwo Zack kwarä na UDA ngire mbunge wa Kiambu nä kwä ra andå atä rä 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 u gire matirerira Ruto kå mwärira na kwenda kå hana ta mangä må ruma å rä a må rega nä nderira gå ciarwo kana må tumia akanyita må tå nä nderira gå ciara rä u rä ithe tigwo andå makinyä te horo wa Ruto Ruto rä mwega å ciä rå ta må ru rä nä ahå rä ire thimå 2022 na thimå ya må ndå thurä two gavana akä njä ra atä rä rä njä kä te survey ithatu kigumo na githweri kiega muno na kadira wewe kijana ni vile unagoga na kichwa ngumu tondu we nawe kichwa gya kule ni direga wewe kadira atiriri na nimeona ni wewe unaongoza chukua chama hata sijapeana ya UDA kiama kia UDA kiageretie gwethanwo ni governor uria wi Murang'a Ndindi Nyoro mageretie gwetha mundu wa kuhe tondu magetha ngagari macukire kundu manene kwi Nixon Korir mo to na ke university tugithoma riu ri Ruto ri finally ria ndaregire ri ni wahurire kijira uke weke makiriko gike kia UDA uke wingire kigumo riu ri ngikimwira o mundu hari uria okaga siasa ine ingirire kugera ithe wa Ngena no ngihota please your excellency kwira ithe wa Ngena areke nyigire kiama kiu kia UDA ndigukararia no itare ndahe rutha ruri nie ndi ngihota gukararia muthuri riu ri ndamuhota na kihoto njira lakini si kesho ni yako maisha ni yako umemaliza anamaliza yake sasa tuendelee na vijana kama nyinyi na mimi nataka vijana but then Ruto was very deliberate ule takari nionire na kile takari nionire riu the other point na tire ndiakimuragire ni uguo to nginya ngiakihoire rutha mpio kiumo no eta go Joseph ndimo wega na kaidire damu munyi uri uramata ni uria mwetereri eza support na ni kwetero no ura to gukinya kuori is so important ngo tukanene kana tumeno ni andu aitu wewe utakuwa munyoro Joseph Kamau munyoro athuriwa na UDA akiheo tigiti ngoda kugatirire to tiho nyuma maundu meri tutangihenania ona tukiriganagwo opinion ni wa mbere ni uyu na ha munjigwe Gikuyu ndi na urwe bara ni ciathirire Gikuyu gitiathurire Ruto ni undu wa Gachagua acha ai hau ni hega twire andu uguo ati okite kuri andu Ruto etheire andu agoka kuri andu akamauha makamwenda akamenda makendana na nikionire ona thura Gachagua uria wari na kura ithatu tu for deputy president na agitiga Kindiki uria na 18 aire acha uwe niwe mundu uria direda against popular democracy koguo ri we niwe wehotanire kuri andu kuga ati ni mundu wa murehire Mount Kenya ri makome maheni ucio that is the first fact no nyende mu address ka undu hau no go speaker ni hega no speaker interjection ti juri is allowed in debate riu ri undu wa keri ri ni atiriri Gachagua ri tiwe urarutire andu kwa Ruto arakorire moimite these are two facts gwenda gutheria radio ini njiga wa mbere tiwe watwarire andu kwa Ruto ona kene andu umire thutha magithie kuri Ruto wa keri tiwe urarutire andu kwa Ruto
Gachagua yuka ko impeach uri last year mweri to uri o ikomia impeach October mwaka rani next month akorire andu marakarite na makoima gikuyu giothe gitinda kuigwa Ruto riu weri no ko joinire andu mari araka fact icio igire ri gucinyithani no andu maranjira macinani andu maranjira atiri macinani makinjira ukawe nyitana ina Gachagua ndio rero gikigumo nyitana ina Gachagua mututeithie kuhura Ruto riu ri kugwa andu maranjira atiri gikuyu gitu na gikuyu kihitia munyandikire message Rigathi Gachagua DCP party leader niwe mundu uria wagireire muno toge kuyoini Kenya ngima gutuhurira Ruto no ndakae kwihokwo no thamaki wa bururi ugu nugo maraje barakwira ona matira mwenda ati tondu marenda gukamuthura president maramwenda niguo thogothe mwaki uyu authogothe uhore acoke oe mai ahure ndoya mai muhuni uriku anine Ruto na munine na mweherie no uri magacoka kuhe bururi ri matirenda kuhe mundu hana Gachagua na matirenda kuhe mundu hana Ruto maretha mundu ungihokeka na guthondeka bururi riu ri speaker kindu kiria bata gwendaga ndio maundu macio meri ati Rigathi ati President William Ruto ri ndarehirwo guku Mount Kenya ni mundu niwe werehire haya hau no gwendaga na kiuria kiu ninguritie kathi hindi ria kwaragia no nyende kumenya kana interpretation yaku ya maundu maya mothe ri ko Ruto oire Raila ta deputy ri kana ona tutigara Raila to Raila kire presidential candidate tuwe mundu tuge Joho kana ko ire Joho ri ni angietwikire president ndenda kuria atiriri ni kumaanisha central factor they play the role uririkane 47% ya kura irio nire ciaumire central na no nginya deputy angiaumire central nigetha kura icio ciderivwo kana Gachagua kana Kindiki kana Waiganjo nie korwo ndarutitwo central loyalty ya central yokana na gitikiriku koguo ri ngaregana ngauga atiriri Gachagua gukorwo deputy president ri ya contribute igana kwa igana Ruto gutuika ki president no therie makiria njuge atiriri ona kone Kindiki kana kone mundu ungi kana ungi wa kuma central ri no angiatwikire ki president tondu I agree mundu ucio naingirite kuingira naingirite no nginya deputy angiaumire central kegutwe hau ni tondu uma iguru gucokia ni iguru muthuri la rutagwo iguru no na keri uria gwikaga ni aroragwo shitagwo gikatiba shitagwo checks and balances agikorwo guthetaga handu ha thini wa nguri ni teka gucokia haha gukwira atiriri Waiganjo gikuyu gitu giki kiratuthikiria muthi na Jeff na kathi nawe gikuyu hari hothe kiaruma na kingararie winduri winditwo mwana wa muthini rukohictorera rwagocetwo Ruto 2022 ona ngioire Raila ta running mate nengiathurirwo tundu matienda kumenye nau moigite mwana wa muthini no wa gwathana moigite Ruto ona momuraga ino ni rathire kundu ngirwa atiriri gwitu kigumo tigo guo kuratuika head Ruto igire nenda kuragirwo ciana ni Uhuru head igire it's on record akiwa ni ri ndukajuragire ciana ona ndathire giro ne tumia atiriri muthithi gwitu othiire Uhuru akira atiriri moraga tiga ciana moraga Ruto ri tukamuthura mukuo ngimero na ni kuri provision iyo ni kuri MP wathuritwo na Ikuru posthumously wetako posthumous election mundu na thura gwe mukuo todo wathurwo ni statement of tukada ku make statement ati ni zaki muuraga mwana uri turendete kuhegiti tukumuthure mbirira-ini riu uri speaker acoka gwikari no niwe watho kungirari ni gukireka gukugia na that moment of kiria ndakirikiriagwo ati niwe MP elect no ni ndikiriagwo no urathuritwo gwacoka ukagia na by election mundu angikwo niguo maruru mau meke atia we MP wathurirwo muku actually umwe na guku Western no umwe na Ikuru posthumous death ati githurano kitu athurwo ucio muroragire ugota kuga atiriri for history purposes for record purposes ucio athuritwo muku na Ikuru ni uriku that's a information important muno mundu athuri posthumous nina Ikuru kana ni Nyandarua amnatawia kema ni correct diari kana ritwa no athurirwo akuite agithurwo akuite atia muku the time he died kwa ina githurano giekagwo akirathwo no IBC ndio ni muthure ni sasa ndio ni mukirie na mune printed already na ndio wiki mayatigara ndio ri githurano no no ndio ndakwera tondu nona to international radio na ni kindu gia bata muno undu to cio tondu mundu we gukua ri
niakua na githurano kia 2 days gatibe nio ina clarity na yokire ni ndo wa maundu mau ature gatibe no njeru ri mundu angikua ri ithiro ni kurugama irugama nguhuraga brief ya muthikiriria ndagakiuge tugo uria gutari ndikigire no muthikiriria wewe nguthikiriria itakwaria because it is very important no mara twaragia kama maundu mo kire ni ndo wa kiundu ta kiu I think more than 2 Kenyans mana thuro makuite oya ni githuro ni kirari kibange goragwo 2 days before ugathuro umuthi on running mate watu wagioragwo we presidential candidate githuro ni kiarugama for 60 days it is that serious na nikema heago state security gweta kwira andu atiriri uhoro wa speaker gucokagiria atiriri gweta wende to rutori it would be a lie kuga ati kwi mundu atumire ruto akaheo kura ni agikuyu mamuthurire we mwene ni kumwenda makararirie nginya uhuru maikararia nginya councils of elders tondu ari mwende koguo na ko ni oyete ona ko oyete wago wa makerire no na wago wa makerire ni akuire au ngengo cio niwe gathana nake irima no angiathuritwo ni andu aitu au ni ndaregana nawe Zaka ni turahudia community itu na turahitia atiriri tujetekeria hii no ri wanga ni moke jikarire muno na kuria jagal chao ni maraikarira bon chao tuona kanya ri acha ndio na ngora wa ambassador wanyu kasha ko jikarira to ni god ambassador wa boy child na niĩ nyendaga mũikare mwĩna hinya mũingĩ mũno tondũ ndĩ nyina wa kahĩĩ kamwe getagwo Irũngũ na nĩ ndikendete mũno rĩu rĩ ndeto ici mũraria haha nĩ tũkũrora rĩu rĩ ndeto ici mũraria haha rĩ Zaka na kwihurira marebe kuga butumia kana kena kujarehera iwe nitumanyira haria kugereire makora hende tuja amamenya kora mari no kawa niona kana mundu araire mucito nginya shati huritwo ona muthiri uyu mutika umeja Zaka ekaundu arenda ndiganirwo nikio raikara riri Zaka no akiri nikio raikara kikuyagia kana getha ndiganirwo ria ngwendaga fare kaundu ndirenda gukwira and this is very important ona tugithakaga siasa riru wa igajo ne nyambire ndiramenyaga akoragwo kiama kiriku mo DCP riu ti ndakimenya ndari wangatoria baga ku declare guku ni ndi wa Jubilee Party Zaka akauga ni wa PNU nawe goko hao kamba kumburania ati we wa DCP niguo tukanyita riri uri oragithie no turi moru turi othayo tondu ni gucira turacira riu ri let me tell you 2021 ni no giki githurano giki mwatu twarire guku kuri na mathina maya mothe ri tondu ni mwatu twarire nima the problem kindu kiria gia createirwo niguo Ruto agakinya kwendwo guo endirwo ri athondekire kinarative kia riri kuhurithania andu na ni aratugaga atiri itonga na theni nginya mundu ta Zaka twaigwa rugano rwake haha na ni turuwi mami wao eyohire gacuka akimuthomithia ri tukiaje nginya kumenana among ourselves aria mahana ni uri kanya muno ri onge ndari tukirwa haro itu yahana ono ngiarori andora mari Azimio majority of them ri no pick mari kirathi kiriku aria ningi makiri mwena uyu ungi reke ngwire mahitia maria muratwika wa iganjo o kiundu kiu no kio muraturehera na ndeto cianyu cia one time tondu ona riu ni wave to Jeff andu ni iforia marakiri atiriri uradvocate tutam iforia ri ni kwaja ni wa opposition ona Zaka ni oi ni wa opposition kiroko na ni njwe ko yari no ngari iri aragerera ni tofauti iforia ri iforia no mura create ri ni ri ya create ro ni William Ruto niguo athurwo ri is the same ni ona njugaga atiriri andu aya DCP na andu aya ngia mwena uyu ngia unda neta ciana cia mahatha na ni mugutiga guturia mutwe because tukaga guku o muthenya guka gucira mao mukimenyaga atiriri thino uyu ri ni nyu atureheire handu hatunyitane moko tuteithanie togwa Zaka rauga na nginya nayo ni uroneka ndui wendu kanywerire ni uri menya ni karerita iganjo aka ni akuma na gweciria ru kwanza wewe iganjo kwenda wambe uimwo riri tigiti taja bege ndiraigwa ni raimirwo niguo ru umenya aya ni issue ni atiriri andu aitu ri ni tumenderie ikindu issues na kindu kingimateithia na niguo rocio ruito ri rwagire nizo tige ikwenderia andu euphoria tondu ru gutire na difference o uria mwanjirie hasoranga andu bottom up riu ningi no cici muraturehera na marakara maya muri namo especially DCP
ati ona mundu arugama Jeff uraigwa aria toguo ndiraria nginya thauti ikora ni marakara na matukuya please tiga iguturehera marakara ikai uguo twire atiriri thina oko shai na thina ri mugatwira atiriri nyamu ino ni njuru na ni njuru na tugeka uu nyamu ino ya affordable housing agando ona ni njuru no ndira ingirutira mundu video ndu ngora ona cio haha nginya andu aya niwe ni matetagira nginya finance bill tiga ciana citu cia Gen Z cia tuhonokirie aya na munene wao party leader athire na hagithungurie tondu gathoni wa mucomba niwe wanjitie kuhurana na finance bill akiuga inyu andu agithunguri mumenye MP wanyu ni muru muno ndarenda kuhitukia finance bill muguthondekero mafarate so dunia mesa until the last minute ni supportaga riu kiundu hiki kia mundu guikara ta kibu kuria maundu memega akahorera agothonja agoka kwajia guturirira hapana. Thank you muno. Wabere like respond some issues guys about tuatire dakika ithatu uguo na gutumire mwe 1 minute otumire mwe na zaki miri nigetha turikie kabia ge on duna zaki duna ni thank you muno wabere njuge atiriri shira ushiragwo nongi na mundu wathomire ibuku rietagwo Kongo ya Mswahili rietagwo Siku Njema neugire atiriri kindu kiria kindumaga ni kimwe mabadiliko change na kirimu no kio gitacenjagia no ngika undu wike na njira ino iro ucokere uguo muthi ico ni afu ungika undu ria rekire ira eterere mabadiliko tofauti no nyende kuga atiriri euphoria ndiri ora no na githurano kwambiriria 92 Moi must go na Matifa ukatu 2 to 7 euphoria ni aspect imwe njugire siasa ya maundu matatu na undu umwe ni strategy how strategy isi niri no nginya mu create euphoria nigetha mucinde githurano no ningiona mwena euphoria ri ni mwagiro ni gukorwo na manifesto iria kiama kia DCP ri by the way kinacio no riu ri citikagio ta njuguma mathina maria mekuo ri ni maingi koguo ri njoke njuge mahitia ti mahitia ni gucokera he maundu onawe kathi githurano ta kiria warucire nawe thako warucire ri ndicua tondu 2027 ni tugathurwo ri tutige ka mistake iria twekire by the way zako ugire mubunga wa Kigumo na ni ungioete mwerekeo waku by the way oguo eragwo kaba kuingira uthio rehage change we ku thiini gukira kuhingiririo nja to wija gutiro ndungika atia koguo njuge euphoria ino ikuo it is very important tondu niwe rauga atiriri irarehe mawaganu maria mothe mareko taki imagine ko hatire na mutongoria ta Rigathi wa Gachagua ruriri no ngiraria thaici ni united opposition muno na makanyitana nikirona nginya kundu ta mbere ni marahota ku agree tugu front ka candidate ugirekiria njuge atiriri niguithia andu akuria gwitu Jororok na Nyandarua na andu ta Kagenyi mari na ndimere tutiri turacenjia no ni mubunge mwetereri wa constituency yo thank you muno ni rwire nguigwite handu ndirenda kuhurwo kiboko ati taita support aga jeshi ni nderwo ngugeithie Jeff na ngeithie Zack na wakiri ni jeshi ya mathira ana ni general mwanake mwitagwo Malia Uma no nge mwanake witagwo Tony wa Java ndiratumiro message nyingi muno haha mutungateri wa kanitha wa PC witagwo Reverend Vesco Muraguri ajira ndimugeithie na andu ni maratuthikiriria na tukiuge ni tuma na ihinda riega Jeff twacokia ngatho muno na ni wega ni undu ni welcome guku na ugagituhe gikombe kia nduvia koguo ni twakiuga ni wega thank you very much mugithie ri hari muthuri witagwo Wangenye ena narrative teo wina Daniel Wangenye nane wagutu Nyandarua araugire atiriri tutigacoke guka kwenderia andu euphoria tutigacoke guka kwenderia andu kuiguira mundu tha niguo arauga riu ndeci ni mwanyitana nake anyway yai na kimia kiega andu ndira makorete na Wangenye koguo ndito tucio ngatho muno ni uria nduraga njira nyumba itu no undu umwe kuyo gitu ni wega kumenya kuria mundu imite niguo amenye kuria arathie kuria tumite ri tondu nima andu itu nimoigite matikwenda mubunge uria mena ori matikwenda governor aria mena ori matikwenda maseneta maria mena ori na mena itumi ciao cia kuga ni mekite na maria meto mekite ri muno muno guku iguru ta president ri gikuyu gitu kuga Ruto must go na kuigata Ruto ni kwega thaici no ni wega twire andu ithu riri akiuma ri tugekira ki ndinoria u no tondu uri ngai ni oi no niki tugekira niki turaregana nakio kia Ruto tukaya gucokia na murango wa thutha ni wega twire andu atiriri ta muno muno atongoria
we must be issue based twira ndo twatirire githomo ni kindu kiharaganu koguo mundu ro gathana bururi wa thondeke githo na gwa thondeka githomo ni kuga atia natharĩ na primary na secondary na college na university mukenda cikare atia number 2 mundu akikanya gathondekera anake mawira ri tondu anake ari matiri na mawira gen citu ri na nikionete guthurwo president ri tako kigutura terete ni gahoya ngai nyonere tugwika ndugo twenderie ngai ati ngai ne gatuteithie tunene tugwika uko twire ta president ni gahingura iganda ni gathie njajire macini China India na bururi uri ungi njuke twambiririe ku manufacture tu ni tukuhinga imports tuririaga kire turathondeka koguo ri mundu arenda gwathana bururi wa Kenya 2027 andu itu ri ni matige gwiciria atiriri uria turaingata tondu hakuingata ni tumite let's be honest ni turikitio ciro cio tutigacokia ruto niguo no ndenda tu itumambie gwiciria atiriri mukaya kuinithio nyimbo wanda Shame kabisa. Ugagiria ndo hatajite. Ucokie giko. Acha weza nyorarikia uru no guthite wega mundu wega. Nyorarikia riu. Nitoke na muno nikanya kaka. Asante sana. Thank you. Tumona Zakathe